tau kwe mundu eteirwo December eno ainuke tondu naronirwo akiinuka na riu eteirwo ku December eno ainuke na ngari utakainũka nayo ringi kwi mundu Saitani amwetereirio uguo December eno agore niguo koguo ni wega muno kumenya ati ni kuri mitego ya Saitani ahuthagira nigetha kunyita miturire itu Saitani muno ni ahuthagira beca muno beca okuhe kindu Saitani ahuthagira kunyita miturire andu aria angi ni beca he mundu itanahonoka watuheaga wira nigetha tuthukie family cia andu ri tau December-ini ino ri twathiaga gwitana kwene tukamenya muthuri wa mutumia ucio ekuo mugathi gwitana atia nyina Kamau riu nigetha ateo makinje niki kiagirio uria nyama ya thuri ndirathie tirire Simon nikio giatuma njerie maundu maya he mundu riu thaici weterirwo gicagi ni guthinje kwina igongona ria mbararitio no ni igongona na etirwo ta thiguku no ni igongona ria gukanyita muture wake kurianira na mundu ri guthondekere kirikaniro thuru kurianira niguo guthondekere kirikaniro na maita maingi ti nyama na njiraga andu haha tiga gutuika mundu mukoroku ni nyama niguo thiguku ino kwi mundu Saitani umutegeire kimutego we December eno kia murimu we ndurehiu we uguthi uguo tarira ko ndumaga nje ya kihiko ona ndure umanja no akuigiye kimutego uguo tu ati ugikinya hau ugocamania na Joyce Muthoma nake nathari Saitani umuthigu no kurarama tu irarie ne kurarama wewe ndo makio matigathie kanitha ni kimugambo ni kimuruthi kirararama kiretha tu wehere tu uguo gigutambure Murata wakwa ni ndakugeithia wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana thini wa platform ino njugane Ngai watuheire eno na muthenya wa muthi ndi haha ngenete muno na itanagithie muno ri na ithe to wega twambe tukingire thuguri-indi nguririkania ati ndina broti ile ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing kuria Kithioko broti ile ndirakwenderia shilingi 95,000 95,000 Kenya shillings peke yake kana wigirire shilingi 50 icio ingi urihe na mieri 6 mbeca irio gutigia nituheanaga chance yo ya kurihana installment na ririo rakirihana installment ni hongererekaga ka interest kanini uguo cigukangiria ria 15 riu nditigitie broti nyingi murata wakwa mwaka wathira view utari na broti ona kamwe nginya toto ndirakwenderia 95 ukaugaga atia maui Simon yakureheire broti cia 95 ukiugaga kuu ni kunene kugutingithieka he kundu andu mendagirio broti guku bypass makauga ku kwihiti tutingigura riu mahitukaga hau marorete na kungi matikone uria gwakurire so kundu guku ni gukura kurakura bururi uyu ni gukura urakura agikorwo wina 50 hau kana na korwo nduri na 50 ni wamenya ati no hote kuriha broti cio na mieri 6 hura namba eno ya thimu 0715 99 9909 hura namba iyo tubangane tumenye uria kuriha broti cio no na agikorwo wi diaspora ri na nduri na mundu hihi ungituma guku ri taru he murata wakwa wi diaspora ranjiri Simon ndirenda mugunda ku na ndirenda broti nya na ndiwe no ingituma ndatuma brother ciakwa ndatuma sister ciakwa ciarega gwika atia mundu to cio gwika atia ndaithe ni ndikire ha ni undu wake ndakimutwarithia na kamutaratara kega na nginya ndatigirira ni egira na broti cio na taito ciauma no address ya kahe ndimutumire nitutumaga nginya taito nako uguo ndukegwati undu wothe broti cio ci handu hega ndirakwirire ci barabara-ini barabara iyo ni ramirekirwo na handu hau ni ha gukura itikira kuigithia murata wakwa wofici haha Thika building twitaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 na ngurega kambuni ya Tayari ndigagutunyama kabama gucokerie mbeca ciaku makwire broti ni ciathira kana tutirendia no matingi gutunyaya aya matingiria ciringi yaku na ndutete wira nao miaka iyo yothe na kwina andu maigithitie makaigithia makagura maika ma migunda mafuroti maingi ugo ndukaigwe guoya twina broti Kithioko wenda Kithioko wenda Isinya kwina broti cia 450 nona wenda Juja handu ungigea karu mucii kwina broti cia 2.5 million wenda mugunda ikemwe kundu gugwitwo Isinya kundu gugwitwo Kithioko ona guku mwalimu farm wenda broti ciekuo Juja kuguo twina broti hura namba eno ya thimu 0715 99 9909 0715 99 9909 undu cio ngiguririkanie ni ati thini wa studio ici citu ni ndakwirire ni ngoretwo ngitangatha haha muno ngauga atiriri ndanakorwo na
reke ndimete Gen Z kana andu amarika maya manini, andu hihi mathiete magathoma maundu megi video kundu kungi, no makanjira atiriri Saimo ni turenda guka kuthini wa studio yaku nigetha utuhe kindu gitagwo ta attachment kana refreshment. Na riria andu acio moka guku ukonaga kwina maundu ithuĩ twinamo maingi muno extra mataramenya. Kuma hau tukidecide atiriri ni turioyaga guga ni turioyaga ikundi fulani gia ciana kana kia youth kana kia andu agima aria mangienda kugia na skills cia iguru muno cia woi wa video no huri wa bica, maundu megi graphics design ona IT. Ndina ma professional ma IT tondu o riria ndiratangatha guku ngauga ati ni turabundithia maundu ma video, no guo ndirahurirwo thimu ni ma professional maria meku makanjira Saimo tungicipini thiini wa undu uyu ri na tunyitanire ri no tuhote gufundithia ciana ici citu cikorwo cikigia na knowledge iguru muno. Na wigwa ngigweta maundu macio mothe ndugecirie ati uroka guku gathoma uguo kienyeji ni uthome na tukuhe certificate no na wenda diploma no tugukuhe. Uguo angikorwo we wi hau wi mwanake wi muiretu no horo uyu kinyire andu othe to Gikuyu aika tondu tukifundithanagia na Gikuyu tufundithanagia na Githungu. Ndirakwira ni andu professional no wende kumenya about film production ati we no urute wira ma TV ni maria manene no we yandike we utwike wa kwega ma occasions na ke maundu macio mothe no wende gutwika music video producer maundu macio mothe uka guku gwitu tugufundithia about videography, photography, ukorwo a professional photographer, uko graphics design, fine art, maundu macio mothe, content creation no na maundu macio mothe ona uhoro wigie digital marketing, IT computer packages, maundu macio mothe ungiuka ungienda guthoma wega uheo skills njega practical irio reka guku tita ciana ku guku ni uka neyo kamera okorwo ni kamera urathoma ikara hau na kamera thi kamera ikago yendago guthiago okorwo ni editing the same thing. Tuhurire thimu na 0724333313 angikorwo wi muciari na wi hau wina mwana urarikirie thukuru fiu ndukareke ikare mucii tuhurire umurehe guku tumufundithie maundu macio mothe. Angikorwo wina mwana warikirie thukuru na ni arigagwo ria ngika ndumurehe guku tumwaririe wakamuiria gweterera neno ndimwira gatigute ino ina opportunities cihuire guku guothe. Opportunities ni nyingi taru ni andu aria mahuragira haha thimu akinjira Saimo ni ndenda mundu wa kunjoera video warikia student aria wina o gikundi kia mbere ri ndukindehere ndina opportunities nyingi muno guku ndio kana mwanyita hau uguo ri cira iguku gwitu ni kwega. Namba itu ya thimu ni 0724333313 0724333313. Ni ndamunyita ogeni muno muthenya wa umuthi o mundu ekuri ari andu aria mwi Kenya na andu aria mwi diaspora mwi karibu sana thiini wa platform ino Ngai atuheire. Muthenya wa umuthi twi haha twina Pastor Sam Mwaura all the way from CCI Umoja 3 na ngagikena muno twina tabarira ya umuthi iria tumitaga gutaukwo ni maundu ma kiroho. Pastor Sam gakunyita ogeni muno na wi karibu. Asante. Ndoya ni wakwendire muno ni makurumagirira muno niguo na ni njui no magitwetereire muno tondu last week tutiari ku uguo wi karibu sana. Asante sana kimageithie ni getha tucoke tuthie na mbere. Ni ndamugeithia andu a Ngai kuria guothe muri inyue mwe Kenya inyue mwe guku bururi-ini uyu witu twendete karibuni sana thiini wa tabarira ino ya gutaukwo ni maundu ma kiroho tugithie na mbere na kuhinga mwaka niguo tukoretwo tugicokeria Ngai ngatho ni mwaka mugima kuria tukoretwo aturuire bara nyingi muno ona ithuĩ ona ta Saimo K handu-ini ha Saimo K TV niguo twamucokeria ngatho ni gutwirorera mwaka mugima na mutire mwanoga ni ithuĩ. Ngai amurathime na Ngai acemanie na mabataro manyu ma ngoro na amakiriririe amuhe kiria mumuhoete na kiria mutamuhoete. Amen. Thank you. Ogwa ni hindi turathie kuhinga mwaka na last year ona ndaririkanira haha last year na nginya mwaka ucio ungi ni nyono gitwitira thi guku tukiheaga andu mutu niguo ndio kana mwaka uyu ni turarehe mutu mwaka uyu rehe mutu okay na aria mutare thi guku moke thiini ni tuheanaga niguo ni wega kugayanaga kwenyoranaga mugato waku na andu aria matare niguo ti andu othe makoragwo na kindu makicerekera na ni wega muno kugayanaga andu tacio na kiria Ngai akurathimite nakio ndikanaga kaida-ini ta gaka ithuĩ tondu ni wikarugano gakwa no ria nie nderetwo niguo ta imagine ciana iria ingĩ kĩinuka thigũkũ ithuĩ tuikaraga na kuu bara
ati tuonekana kwi mundu witu ngiuma na njira waga mukaigua uru muno riu ni na tondu Ngai ni hitukirie maundu ma muthemba ta ucio ni ngua murigo wa andu ta acio ti andu othe mahotaga kwigorera nginya mutu ta ucio koguo muroreri witu handu-ini ha Simon K ungikorwo na mutu no utuhe kana maguta kana mucere ona mutu wa ngima no utuhe tukagayana na andu aria angi thiguku na muke turianire hamwe na tuhe andu aria family ira turane hinyiririku muno tuhote kumarathima na o matuike kirathimo hari ithui. Wow, thank you muno. Uguo ni tariki 25 mundu ugakienda guka turianire thiguku kuria CCI umoja 3 kuria kanitha-ini ku kanitha-ini agoka mundu kwenda kuruta mutu tondu njui ni kuri andu ingi muno mokaga andu aria matari na thiguku na njugaga atiriri hindi ria we wona ati thiguku ya Christmas tondu niguo tukimitaga wona ati we ni wa afford kugura mutu no karuga cabaci kana nginya ndungiria cabaci ni uria wacirire ugicinyira ona nyama ndungiria tamakama ni kuri mundu utari ona ki ndari ona ki ona ararigwo uria kungithie na mbere ararigwo uria ngika ndu ria wikite undu tocio ati andu tacio ni urameta haria kanitha-ini ri ni undu wa bata muno niguo na we ndura igno kana okasium asa tondu we Ngai ni akuheire ni wona yaku ri ni wega ni by the way ni wega kuririkanaga haria mundu umite niguo ani ni kuririkana he hindi muthenya umwe tene muno twigicagi Christmas twakoragwo twetereire brother itu haria gate-ini no menye hindi gutire thimu riu ni kurugama haria mumwetereire muone yoke niguo kena mutu angihitia tire igathi uguo mutingimiria riu mundu we hau by the way agikorwo hihi Ngai ni akurathimite na we ni wahota kugura kamutu gaku kamwe itikira guciana mundu ucio ungi ona ta andu aria me diaspora kwanza taru andu aria mathire diaspora tene ta miaka 20 kana 10 mithiru inyuĩ ni njui ni muyo uria mwatigire guku uria kwahanaga hindi iyo ni kuri andu bado maikaraga maica ta macio mundu utari ki kana ki na ni wega guciaga na andu tacio uguo angikorwo hihi no uhote wigue Ngai ni aguteithia na ni akuhotithia na ti ati agikorwo no uhote tondu Ngai ni akuhete na ni akuhotithĩtie Pastor Sam ni akuheana namba yake ya thimu haha gura mutu bando imwe gura mutu bando igiri niguo na mari ari ona ungikimaheo mundu mitwiriri ri na ringi no magurire tu grains hau uguo maheo mundu njahe gacuku na thi undu mwega muno ni undu mwega ni na bando no mundu angihota gutugurira mburi tugoka tuthinje mburi hau tu celebrate muthenya ucio niguo itiguo turianire hamwe na andu acio na family icio niguo na Ngai ni eguturathima tondu wa gwika uguo ni ndikanaga ni kuria ndandikite wira wa Shaba Boy ndafutirwo tene ndaia cabaci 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 ni samanya ti kwenda ni by the way maundu mamwe ni ndithekagirira mundu ona ndiyete Simon ndarite imwe na nuthu no riu no ndo imwe na nuthu ni yakuhura nda ona ndarite ati nigetha ndigie cia gukaria rucio no riu ngwiciria ni tondu wa kuona family itu ria yaikarite ri ndingihotire kwigurira cabaci na andu acio no mendaga kunyingata riu gugituika ndaria cabaci na ndakua iria ingi ndatwara gwitu riu kiroko ngiroka wira ri ndakorire ni ndafutwo no ndu ucio no muthi uguo ni njiraga andu nginya andu aria hunjagiria kanitha-ini okuhe kindu nduaga nakio ni roho wa thina na roho wa kwaga na roho wa kunyururio na roho wa guthinikanio riu ni ndirikanaga uguo ati ti andu othe mangiona cabaci uguo raiga na ni ni heanaga ona muthi uguo Ngai angihe Dithemba gutire Dithemba ndakorwo itari na itekuhe andu tacio tondu kwi mundu tocio ringi onake ndari kindu eregereire gukaria kwi mundu athinikanirio na nie na tondu njui tatanie na tondu ni njui uria mundu athinikani uria iguaga na ruo ruria ndaiguire ngira Mwathani na nie ndeithia heanage na nie mitu ya cabaci riu muthi ni ona no nyone gwaku uguo njuke nguhe mitu ya cabaci tondu hindi kwana tuika ne ndaia cabaci riu koguo ngwenda kuga atiriri rekei tuhote guteithia andu aria matari na tumanyitirire kiu nikio kiria tungika Ngai akene muno ni kunyitira andu acio matari na hinya kumahe uteithio uria marabatara aria matari nguo kwina mundu Simon thaa ici uguo ena nguo atarahuthira ta makanguo yaku utete hau uguo nja ni njega kwi mundu uramibatara na ni njeru kuri we
tiga kumite ona kwi andu mathiaga guthima kwa mari niguo cia gucenjania badilisha mari kwa mari ugacenjania na njagi na ringi nguo iyo ri ungioire ma iteithie mundu ungi na niguo gucokeria andu ngatho kwina andu matuhete nguo makarehe kanitha-ini na ni nguo ciene tugukorwo tugiciana hingo iyo na ngikorwo wina nguo tarekira kiratu tarekira niguo geria gitukinyire na ni tukuheana niguo tondu Ngai ni tuteithĩtie gwika uguo amen gwiciria hu ni manyita na mundu ngikenda gukurira thimu namba ni 0723 27 397 608 0727 397 608 iyo niyo namba ya Pastor Sam ugikenda kurehe nguo ta icio iratu ndiukanona ona ndimeraga ringi ni kuri nginya atumia mageragia kugurira ciana ciao diaper makaremu ona cio aria mena cio no murehe irio ta icio na muthenya ucio ndore makenda gukari aje na Pastor Sam namba ya thimu ni wewe turamu ifuku tugukinya December-ini neturuka kwaria maita maingi ni kuna pastors mataragia tondu matingihota gwitetera ha tondu ngihota gutetera Ngai no maita maingi tariu ni ukoraga ringi ona mundu ni agukora kwira pastor ni mwana wakwa ndari nginya ibuku ndari nginya karamu ga guthie thukuru ndari nginya uniform niguo imagine ndungimwira ati muhoe ifosagwo pastor agerie njira uria egwika juchini mwana ucio aingire thukuru na mwana ucio kiatia tondu ni kuigua uru mona ciana iria ingi ci thukuru na mwana ucio ringi ona ni wa kanitha ndari kanitha pastor ndakoragwo tuira wake no wakoya mbeca asa tondu niguo kuonekaga asa pastor ni kuri maundu maingi ekaga ni kuri atahota guthie kwiyaria pastor ni mundu ukuwa mirigo ya andu aria angi njiraga mutumia wakwa ni aratwirorera haha ati mwathani ni kuri family ingi atuheire kando na gukorwo ni twina ciana iria tuciarite mwathani atumire tuciare ciana ingi na njira ya kiroho na ni tukorio miturire yao niguo na ni marabatara guthoma ni marabatara gwika atia riu koguo ati kwi maundu pastors mekaga mangi ona matahotaga kwira mundu tondu kindu ubatara gukona mwana oni ari mundu kureha school fees ni ngwiraga ndari tigire guthoma ni undu wa king'ori ringi mwathani kwi andu arehaga tacio thiini wa miturire yakwa ndaririkana ati kiria giatumire njage guthoma riu kumaragia na hau ni ciringi 5 na ndi ndina uhoti wa gwika uguo pastor ni mundu utaguno gukorwo kiaga mbeca ini pastor ndaguno gukorwo na mbeca ni njuga gutondu pastor ni mundu wa kuhurwo thimu o muthenya ni mundu he mundu yani mathina maria mirigo ria pastor akuaga ya andu ni maingi muno ni kuria pastors matoka kwihari haha tondu matina mundu wa kwira wa kuhingukira ngoro pastor mairaga Ngai maundu maria mahitukira niguo tondu umuthi mundu atuika musirika atuikaga mwana waku umuciarite na njira ya kiroho uria mwana waku rathenio ni maundu mangi uguo niguo nawe uthenagio tungigwa musirika waku thibitari imagine uguo niguo wikaga wirutanagiria ukathie thibitari ona itheka ni mbeca ikwenda kuriho ukareha wina cio niguo koguo iyo niyo mirigo ria pastor makuaga tondu ni gutungata matungataga andu Thank you muno Pastor Sam niguo na ni njui hau twaritie uguo ri ni kaba kwaragia ukira gukiraga na undu ringi he mundu ungigua ungimwira na umenya thiguku ni tuheanaga kiria mutu kai na waregete kunjira niki we njiraga no no go twakira aeroreria itu na tondu nao ni njui ni atana ri mundu ria Ngai akuhutia ni njui ni agwika undu so muthenya wa muthi ni twagiuka haha na toka haha indi muthi ndi urenda tugerera ini iriku ni umuthi ndenda tugere njira ihana atiriri mitego ria saitani ahuthagira kunyita miturire itu mitego iria saitani ahuthagira kunyita miturire itu niguo na no nginya twambe tumenye ritwe mambura-ini ma Christmas andu merekeire kuinuka thiguku niguo andu merekeire guthie kwao andu merekeire kuma gucoka kuria maumire na ni wega kuririkania andu ati saitani ari o wira-ini wake niguo tutigathondeke ati tondu ni tuumire na kuria ati riu na kuu gicagi-ini ati gutiri na mitego saitani atutegeire tau kwi mundu eteirwo December ino ainuke tondu naronirwo akiinuka na riu eteirwo kuu December ino ainuke na ngari ndakainuka nayo ringi kwi mundu etereirwo riu ni kuiguithĩkirie kana ni kwamenyekire mundu ucio ni andikirwo wira riu eteirwo kuria gicagi nigetha riu wira wake uthirire hau kwi mundu etereirwo ati ni ahikire riu ona ni ekire uhiki riu ni arainuka gicagi December ino riu saitani amwetereire kuria nigetha kihiko giake githire riu nikio ndenda kuga ati ni mitego iriku saitani ahuthagira nigetha kunyita miturire itu na no nginya twambe tumenye ni wega muno kumenya saitani wira-ini fitara igatire saitani aruramaga ta muruthi
agicaria kindu gia kuria already saitani ni arararama ta uthigo kuini eno ta kwe mundu kunyitwo ni murimu kwe mundu saitani amwetereirio uguo ndithembe no agore niguo koguo ni wega muno kumenya ati ni kuri mitego ya saitani ahuthagira nigetha kunyita miturire itu saimoteru kwe mundu ne njugaga mundu ni kwihoga atiri ni kiuraheo tindo ciothe Simon Waguru ni kuoya ti andu othe nginya umuthi uguo Waguru ni kunengere mbeca ciaku na moko tauki andu moko inuka andu atana uguo turaiga no mbeca ciao kumanagia na hau ri mathie mambirie kuhe andu na moko mathie makiheaga he tata wao ukoragwo na guku uguo kimandunya ukoragwo umurakarire muno he cucu wanyu ukoragwo na guku kiria riu ni hindi kahinda-ini ta gaka ndenda kuga atiri ni ku saitani arageria uria angihota kuraga njata cia andu niguo kahinda-ini gaka ni ku njata cia andu ingi ithimagirwo handu ta haha koguo ni wega guikara wihoete ni wega guikara wiiguite na ni wega guikara ukihoyaga tondu matuko-ini maria turatura ri mena ugwati na matuko-ini maya mambura maya ma Christmas taru Simon ri iheo no twambe turore njira iria mitego ya saitani muno ahuthagira ni iheo niguo tauhe mundu uguka na kuga kuhe gakuo gakuo guo na kumanagia na hau ri gakorwo ati niko kamutego karia saitani agutega ona gukuingiria maundu-ini matagirire tauhe kire mundu ungiuka na kuningia kuhe karatu niguo okuhe kindu saitani muno ahuthagira ri ni iheo muno twambe turore iheo muno ni acihuthagira ta mitego ya gutugwatia nigetha tuhote kuingira maundu-ini matagirire ungikigwa mundu aheirwo taru uguo ati ni ngua aheirwo tu na kumanagia na hau mutoro wa mundu ucio ri ukiharagana number 1 no turore ati saitani muno ni ahuthagira mbeca mbeca muno mbeca okuhe kindu saitani ahuthagira kunyita miturire andu aria angi ni mbeca ni tugaga haha no uherwo mbeca irutirwo magongona niguo mbeca irutirwo magongona mbeca itwaritwo kwago tondu andu ni matwaraga mbeca kwago niguo kumanagia na hau ri wanyita mbeca icio ri either ni biacara nari nayo either ni maundu maku nari namo kumanagia na hau ri mionere yaku ya mbeca ri ihurunjukire hau na matuko-ini maya turi kana kahinda-ini ta gaka ga Christmas umuthi saitani niguo anyitagira andu ingi maundu ta mau na batu no turore kindu no heo nginya ta bete niguo okay semania mundu uguo akuhe kibete uguo na kumanagia na hau we wona ni kawaida ta kiheo na kumanagia na hau muturire-ini waku kumanagia hau tondu ni mutego ringi maundu maku na hau ri mathukire kana ora kuingiria maundu-ini matagirire ringi utararotaga iroto wone ukirotwo gikomwo nawe wone ukirota iroto njuru iroto cia guitwo tondu bete wanengerwo ri ni nyitithanitio na kirikaniro fulani koguo ni wega muno indo ciothe uraheo ona matuko-ini maya makurige maya mambura maya ma Christmas menyera indo icio no indo icio kahoera tiga kuoyaga indo uguo ugeka atia uguo maundu mothe kuoyaga tari ma kawaida oya kindu kiu kihoere gitangaze mbere ya Ngai uga kindu giki ona ngiko gikurutirwo magongona mahana atia magongona yari matikuri affect omothe ndu ingi ona Simon turariria haha ri miturire yao ya kihurunjukire ni kindu maheirwo niguo ringi ona ni nguo tau ni njiraga mundu atiri ni ona ti wega muno gucea nguo na mundu uria ungi Simon ni tuigire ha ti wega gucea nguo na mundu uria ungi nguo yaku ni kuhana ni no tamaka no hitukira hau ige na gacati kare ari kau kahana Simon kana ga Simon na imagine ukore gacati kau ri kauma ga Simon niguo tau gicagi tene ri ni twahoyanaga nguo ndikana ni ukorete matuku mau Simon nduri wa tene uguo ukahoyana na mundu nginya iratu twaturaga tuhoyanaga tondu iratu itiakoragwo ci nyingi riu koguo mundu ni agithie kundu ta Nairobi aroka Nairobi ri ahoyaga kiratu mbere ngwicia toni andu aria maratwire ore haha ni moyo uguo ukahoya kiratu ona mamu wanyu ni agutumaga thie kwa nyina wa wanja uthie ukahoya raferia yake ya rendi rucio ni tugathie kamweretho kana ni tugathie kundu kana tugathie Nairobi agathie keheo kiratu kiu na ithuĩ na maita maingĩ twahoyanaga nginya iratu nginya igoti magoti niĩ hoete mũno nginya burana wona mũndũ na burana ĩyo yaku nĩ ũkahe wona mũndũ na kĩndũ kĩega kĩndũ kĩu nĩ ũkahe ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ aingĩ mĩtego ĩyo rĩ caitani amanyitagĩra kumanagia na hau kumanagia na hau waheana kĩratũ kĩu gĩaku he mũndũ ũngĩhe kumanagia na hau rĩngĩ kĩratũ kĩu gĩaku kumanagia na hau mĩtũrĩre yaku kana mũtũro waku rĩ ũnyitĩrwo hau destiny yaku rĩ ĩnyitĩrwo hau nĩguo Simon gukire mundu njui wa ngoria kinje ati pastor ni ndaheanire tu ibuku ria mwana wakwa kumanagia na hau ndaheana mabuku ma mwana wakwa mutoro wa mwana wakwa na githomo kia mwana wakwa ngigithirira hau tondu saitani ni ona riu hago kunyitira ndenda kuga atiri na ndinoka gwikira andu guoya matuko-ini maya turire no nginya andu mamenyerere na maundu maria ureka ri
menyerera muno tondu no wike maundu na kumanagia na hau ri makoro maundu macio wewe meka na njira njega no makoro ati ni mutego wa kugwatia mutoro waku na wa kunina destiny yaku na wa kunina destiny ya ciana ciaku no ndingi na manyitagirwo hau wahota kuheana guo tugaga guo ya mundu ri guo yaku ni kuhana alafu guo ri ni kuaga ohako guo yaku ni kuaga ohako guo ni kuaga roho kona ni atire taguo mothe ungikira guo o mothe guo ri mucie guo na mundu ina roho wa umaraya niguo kumaragia na hau no nyitwo ni roho wa umaraya angikorwo guo yo ri nduna mihoera kana tari saimo kana ta guo ici tugura cia mtumba niguo maita maingi ndoi guo yo yari yao wathina kuugua agura guo yo na ni njega na wamikira ona nduna mihoera woka wikirite kumanagia na hau maundu tarari namo thiini wa mutoro waku no makunyitire hau na ni makaga muno ni nyonaga nginya andu ringi nginya nguo cia thiini kindio cia mtumba saimo he maundu ona urarora ona hatari kiroho urarora maundu maya matimega ona thamiri yaku mundu ina thamiri imwoyo nguo ya thiini njikire ni mundu huthire ni mundu oye ringi akuire kirutwo na ringi ona tiga gukua ringi mundu ucio roho ri ari na guo ri ni roho muru ni roho wa thenge na kumaragia na hau saimo ri no ya nguo yo wa mikira kwa mundu hii ni nyerete mavesti ma mutumba asa tikwenda boxa ma mutumba tikwenda ni kiroho he kiroho kira kuguciriria kumanagia na hau ri wikiri na maundu macio na ringi kira kuguciriria ge kiundu kiu riu uririga gwati niki muturo wa kwacenjire kumanagia na hau niki getumire nyende umaraya na ndiari naguo githe nguo yo ringi ni yathondekirwo kirikaniro gitari kiega na kumanagia na hau ukioya nguo yo we ugitua mundu wa kawaida uguo ugithio kimikira saimona kumanagia na hau ri muturo waku ri hau na hau ri niho saitani aunyitire ukiingira thiini wa mutego ucio na kumanagia na hau saitani agikunyitira riu hau riu ugeragia kuma thiini wa mutego ucio ukarigwo tondu kindu kia mbere tuigira atirira saimo tangimenya hario riri ni hinya muno kwimenya we mwenyewe yani ungiura ta umuthe mundu angiurira haha ri umurie wiko akwire nie njurire haha njira ya guthie ino ya kamitiro ha we ha ndaramenya haria ri weri mundu ucio ni hinya muno muone kindu kia mbere mundu urite ri no nginya ambe amenya atiriri haria ri nigetha kumanagia na hau ri uhote kumwetha angiambie kukure kaundu wako ni ndorire kuma ndagura nguo kuma kiratu kiria ndagurire kumanagia na hau miturire yakwa ri hau niho yathirire semone njui mundu wagurire kiratu kia mtumba akigura kiratu na agikira na kumanagia na hau thina wake ri waumire kiratu kiu tondu aumbire masa ndari na thina wa kumba mateke metagwo mateke na kumanagia na hau ri thina wa kumba mateke ri ukiambiriria hau no ni kiratu agurire tokone ringi saitani amutegeire hau oire kiratu kiu ndegukihoera na kumanagia na hau agigikira no thina wake ri wambiriria hau konania ati saitani ri amuigiire mutego hau ati haha niho ngamunyitokiria haha na mutiro wa mundu uyu ri ngauninira haha umuthe ndirariria andu ingi muno already ni manyitetwo ni mitego saitani amambeire na kumanagia na hau ri matire mamenya atiriri o enyewe ri ni anyite ni mitego nikio mundu aturaga agiekaga nikio mundu aturaga akombaga nikio mundu aturaga na mathina no ndo atiriri ni kuri na mutego wa munyitire niguo na nikio toka kwaria maundu maya nigetha umenye atiriri kana wewe wi mutego-ini sema kwi andu nginya manyitikagirio makienjwo mundu akienjwo na nikure kure mundu ti handu hothe andu aria menjagwo waguru ni kwenjerwo he mundu ugwetereire saitani ugwetereire mundu ucio nenjagirwo haria tereke nguri atiriri he andu saimo matumonitaga mahuthagirwo ni saitani kumonita uguo mundu ucio ati ni saimo auma haha athiaga hang'ania auma hang'ania ri aingagira muka wa ng'ania auma hau ri ni ageragira handu hangi atahitukaga niguo na kumanagia na hau ri saitani ri riu mundu tocio no ukore ni arahuthika na mutoro waku enjagirwo handu hana niguo okay ataimane na njure yaku ataimane ndui kwi andu turari maundu mana ti andu turekira guoya na kumanagia na hau ri njure yaku ri ukore ni yathie he mundu njui ti no kete ha mitambo-ini kuga ore oirwo njwire yake na kumanagia na hau ri muturo wake na kumanagia ri ugithinikana tondu kuga atiri saitani aturaga wa mumite thutha na angiko saitani aturaga araramaga uguo ta muruthi agicaria mundu wa gutambura umuthe turariria andu igana umuthe uguo miturire yao ri ni ya meririo destiny ciao ri ni ciatamburirwo andu mari matuike kindu ri umuthe o matiatuikire kindu matuikire arevi
andu mari magateithia family ciao ri o mothe ugu matura na gukwa miguka o mothe maturaga betting o mothe maturaga masayaga ne tondu miturire yao ri ni yatamburangirwo ni maingirie thiini wa mitego na mitego iyo kimanyita na matio yo wenyewe ni manyitetwo ni mitego niguo na nikio sai mutwaragia maundu maya nigetha twarie tiriri mitego iria inyitaga andu ona mothe ugu ndakwira guo he mundu gweteire kwanyu gicagi na kiaga kuhoya mbeca nigetha mbeca itwarwo kwago niguo nigetha kanyumba kayo rakagari kumanagira hau gakinya muico he mundu rahuthwo ni saitani uramenyire ni uragurie kamugunda na nigetha rigu thine ri agweteire mbeca ciaku ona no athie nduka-ini haria oguraga niguo ni nigetha mbeca ciaku ikinengerana guo ri ucinengerane anengerwo cinyite acitwarwo kwago nigetha kamugunda kau ri ukore ni wendia niguo ndenda kuga atiriri na ndinoka gwikira andu guoya maundu maya ni mahanikaga Saimo ni kuri mitego ya saitani akoragwo atutegeire nigetha kumenege na hau atunyite nigetha kumenege na hau atuhukie na ni ndeigira ha gutire mundu utari njata yake agikorwo Kristo ri kiugo kiake kiugite thiini wa Mathayo 2 heria Kristo aciarirwo ri gukioneka njata itari ya kawaida mundu etagwo Herode ri agitumana ithie hitwo nigetha njata ya Kristo ri yonoho na kiugo kiake kiugite atiri nginya aheanite iheo tondu kwi iheo Saimo iheagwo andu magoka na iheo na kumanagia na hau magakurehera iheo no iheo icio ri ni mutego nigetha mutoro waku kumanagio ho uthire andu ingi muthe turariria haha ri mategetwo na iheo niguo Saimo ti kindu giothe na murori witu raturore haha ti indo ciothe wangu ni kuoya Saimo muthe ni andu igana nginya manarogerwo na irio ningi wengi sana magekio irio nginya thumu o muthe ni andu igana tondu tareke njuge tiriri Saimo Ngai ahuthagira andu na saitani ahuthagira andu na tutike kwihenia uguo Ngai ahuthagira andu na saitani ahuthagira andu koguo tutige kwihenia na ni wega muno kumenya atiri ni andu iriku saitani angihuthira ku destroy mutoro wakwa ni andu iriku Ngai angihuthira nigetha gwaka mutoro wakwa tondu maundu maya meriri kuma ria yothe tugutura thiri no nginya makorwo magithie na mbere na ndiraria tiriri nginya umuthi uguo andu ingi umuthi uguo ri mahuthikitwo ni saitani kuhukia miturire ya andu na gutega miturire ya andu na ngikoo ti kumitega ri andu ingi menjera na ni andu mahuthikire makorwo menjera cia kiroho niguo Saimo umuthi uguo tareke gwire ni he mundu itanahonoka watuheaga wira okay nigetha tuthukie family cia andu ri tau ndithemba-ini ino ri twathiaga gwitana kwene tukamenya muthuri wa mutumia ucio ekuo mukathi gwitana atia nyina Kamau riu nigetha ateo ni arume riu nigetha muthuri akegwiciria atiriri mundu ucio arume acio ni guka moka no ni kibarua twaheagwo riu kihiko kiu menyere giathuka ndenda kuga atiriri maya nimo maundu maria makoragwo magithie na mbere na ni kwendu matenda kwaria maundu maya Saimo kwi kihiko kia mundu githirite niguo ni tondu saitani na huthiririe mutego akihuthira andu nigetha kihiko kiu githire ri kumanagia na hau ri agituma na andu mathie magetane kwake nigetha nyina wa Kamau ateo niguo uyu ni mitego ria turaiga na ni wega muno ukihoya ona wakira kiroko ira mwathani mitego yothe etegirwo ni tondu wa ciana ciakwa iyo mitego ri ni ndamithukagia mitego yothe mwathani itegetwo ni tondu wa muthuri wakwa iyo mitego ri ni ndamithukagia Saimo umuthi gukire mundu thiete getha mithaiga msita ora portion akehaka moko ni tondu ni atiriri muthuri wa nyina wa Kamau ri ni akainuka December inema na ni nyenda guthukia kihiko kiu kia nyina wa Kamau koguo kiria ngwika ri ngathie kwaganga thie ngure mithaigeyo la portion icio ndi hake moko nigetha ndigire ati kihiko kiu ri kia nyina wa Kamau ri ni giathira niguo riu we nawe ri ndoyaga niguo ndwethaga Ngai na kumanagia na hau ri wikarite uguo riu uri urigia tiriri niki ithe wa Kamau ekire niguo niki muturire ithe wa Kamau athire ithe wa Kamau ndendete mumaraya ithe wa Kamau ndendete maundu maya no kumanagia na hau ri ni mutego ategeirwo na ithe wa Kamau akinyitwo riu we wonaga muthuri waku moru no nduri wamenya atiriri niki giathire na mbere we wonaga muthuri wa cenjirie muthuri atuikire maraya ona ukiura mucii no ndu menye kumenya atiriri ithe wa Kamau ri ni thina uriku uyu tigua ri niki ni mutego uriku wategirie ithe wa Kamau na nigetha kumanagia na hau uhote kwika atia kumuteithia tareke gwire Saimo maundu mothe kuma ria thi igutura maundu mothe ni makiroho kiugo kia Ngai kiugite atiri kiria giciaritwo ni roho ri gituikaga roho
kire giciaritwo ni roho gituikaga roho kire giciaritwo ni roho ri ni roho koguo nite kuga atiriri ithuĩ tũgũtũra thĩ ya maroho na na ithuĩ twĩ roho ona rĩrĩa tũgũtũra rĩ ithuĩ tũgũtũra twĩ maroho koguo maũndũ mothe mahanĩkaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tondũ ithuĩ twĩ roho no mbara cia roho rĩ itirwagwo na mwĩrĩ no ithuĩ rĩ tuonaga maũndũ no tutionaga atiriri tutieciagia atiriri maundu maya ri kihumo kiamo ri mambiriirie ku ehi ni mitego ehi ni kuri mutego unyitite tondu he haria maumire seimo he maundu mothe he haria maumire maita maingi thio tuonaga atiriri maundu tukona undu uyu ri mundu ni ambiriirie kunywa mundu anyuaga njohi ri ni anyuire muno ng'ania ni anyuire muno ona tukianaga Kamau witu anyuire njohi no nduri we urie atiriri na Kamau tondu ndacia tukinyuaga njohi ri thina wake wa mau wa kunywa njohi ri waumire ku niguo Kamau ndari wa maundu maya ari muhonoku na Kamau kumanagia na hau ri ni umire kanitha-ini no kumanagia na hau ri Kamau ri riu tondu ni umire kanitha-ini niki giatumire na aturaga riu gwa cia maici cia mburi niki giakinyirie Kamau haha wambe umenye atiri wambe deal na itherũ na mĩri kana itherũkĩro rĩa maĩ kana foundation tondu kiria turona na gũkũ ni matunda wambe deal na mũtĩ niguo wambe deal na kiria giacira maciaro mau to kunyua njohi ni maciaro niguo tiguo no mundu ucio ri he mumera uri uhanditwo wa njohi kiria tuonaga uri urie ni maciaro ma kiria kihande ko ungiamberie ku deal kumanagia na hau o deal riu na kumanagia na hau na foundation ucio o deal kumanagia na hau na muti ucio na mitego yo ni ukuhota gwika atia ni ukuhota guteithia mundu ucio na ni ukuhota guteithika kumanagia na hau no maita maingi ri wikoraga tani uria njugaga ati ndekoraga o uguo ati ngiaririria njohi ndekoraga o uguo ati ninjingirie kirabu ndekorire ndirara kirabu ni ndiwe kunywa njohi nyinuke ona ndarigo mundu inukaga gwake ati na mbeca no ndikumenya ati ni mitego tondu Ngai ni amenya Saitani ni amenyaga ati Saimo ni ngoka gutuika kindu thiini wa muturo wakwa na ni ngahota guteithia andu aitu ni ngahota guteithia andu ingi ni kuri andu magoka moko-ini makwa ni ngahota kumakura na ndimatigithukane na maundu macio koguo Saitani ri no nginya ngiamake sure ni oraga Pastor Sam either kana ndana muraga ni amugwatia either kana ndana mugwatia kumanagia na hau ri ni amutamburanga na andu ingi umuthi urona haha ndirariria andu me mitego-ini Saimo ndirariria andu me mitego-ini ndirariria andu me marima niguo tondu mutego kiru kia mbere ni irima ni kuri mitego ya kihiuko na ungiona Saitani agitega mutego haha ndangi wa mbura atagwatitie kindu niguo umuthi ni family cigana ko Ngai no atuhe maitho ma kiroho tuone atiriri ni kuri na mitego etereirwo ciana citu Saimo umuthi mwana aingira cukuru athie guthoma na kana heo digiri kumanagia na hau Saimo angikuwa ti mahoya angikuwa ti maitho ma kiroho tukuhinguka tuone ni mitego iri kwio ugakora mwana ni athomire mwana ari mwega muno ekume cukuru no kumanagia na hau ri Saitani akimurehera kiundu aturaga toro mundu ina digiri ndendaga kuruta wira ona kwiraga ati githomo giakwa gitingihota kuruta wira uyu aca ni kuingira ingirire mitego-ini na kumanagia na hau akinyitwo Saitani akimeka sure atiriri githomo kia mundu gitikamuteithia ngumuturia thiini wa irima na nigetha kumanagia na hau ri ndimunine ndire kuga atiriri ona mwana waku athoma ona wahika tiga gukoma ona wandikwo wira tiga gukoma we ona waiga kambuni tiga gukoma wagura ngari tiga gukoma ni kuri mitego Saitani atwikagira mitego yo nigetha kumanagia na hau ahota gutunyita na kiria Ngai aturathimite na kio ri githire umuthi andu ingi ni kuria manyitetwo ni mitego na ndirahariria andu umuthi me thiini wa mitego ndirahariria andu manyitetwo already kiugo kia Ngai kiugite o ta uria kanyoni gategagwo ni giterenge andu makanyitwo ni mutege ne thiini wa giterenge na Saimo ni gukwete haha ni ndi kihindi ndatega tunyoni muno niguo na ndiategaga nigetha nditurie nditumbure nditumunye nditunuhe uco ukamunya maguoya ndikamunya maguoya njoke ugaikia iguru njoke ndagaikia iguru ona twakirengaga ngũkũ mukanye ucio ukamikiria kindu ikaremwo ni gwika ati umuthi ndirariria umuthi andu matari na maguoya niguo mundu wanyitirwo ni Saitani ta kihi kiu riu uguo ndari kihi akimunywo mathagu make mothe ma mbeca nandita na kumanagia na hau ageragia kumbuka akaremwo niguo ageragia guthie na mbere akaremwo tondu mathagu
makere makumbuka ri kire getumaga athie na mbere ri kire getumaga tongeri kumana na hauri nikio heririo tondu ira Saitani kuringana John 10:10 ne kuiya kono hana kuraga omuthe ne ndoigana uguo mono hitwo turaririo muthe uguo na nikio ndeiga ha andu meteire mathie December ru manyitwo ni mitego hindi mwe Ngai andeithirie muno gwito kugithinjwo mburi na yathĩnjĩtwo nĩ mũhĩrĩga nĩ mũndũ mwageta mũhĩrĩga mũgima no ite kũmenya atĩrĩ Saimo niĩ nĩ niĩ njũmĩte mbũri ĩthĩnjwo tondũ nĩ ndonaga maũndũ marĩa marathiĩ na kũu Ngai niĩ ona ndĩ mũnini Saimo rĩ nĩahete maitho make koguo nĩ ndahotaga kuona maũndũ marĩa me hitho-inĩ na andũ acio nĩ marigagwo atĩrĩ mũndũ ahotaga kũmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ atĩa rĩu gũkĩoneka atĩrĩ harĩa ngũnyitĩrwo rĩ nĩ nyitĩrwo rĩu ndia-inĩ nyama-inĩ niĩ ũtukũ ũcio Ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra ngĩona nĩ mbũri irathĩnjwo ngĩona nĩ ndaheo mbũri ngĩigua mũgambo wa njĩra mora no wahĩngĩcwo ndakinya kũu rĩ ngĩkora niĩ nĩ niĩ harĩrĩirio igongona no ndiũ igongona nĩ rĩakwa yani niĩ ndũmĩte rĩtanwo ndathiĩ kũrĩa nyama iria rĩ ngĩririkana mũgambo ũrĩa ũnjĩrire mora no wahĩngĩcwo ngĩrega na ndarega rĩ andũ acio othe rĩ ngĩona nĩ marakara nginya nyama icio ciothe gũtirĩ mũndũ wacirĩire mambire kwamba gũcirega makĩnja nĩkĩ kĩagirio ũrĩa nyama ya thuri ndĩrathiĩ atĩrĩrĩ Saimo nĩkĩo gĩatũma njarie maũndũ maya he mũndũ rĩu thaa ici wetereirwo gĩcagi nĩ gũthĩnje kwĩna igongona rĩambararĩtio no nĩ igongona neteirwo ta thigũkũ no nĩ igongona rĩa gũkanyita mũtũũrĩre wake nĩ igongona rĩa gũkahutia kĩrĩa we agatuĩka nĩ igongona rĩa kũmũnyitĩrĩra na maũndũ matagĩrĩire Saimo okũhe kĩndũ Saitani ahũthagĩra Saimo nĩ irio kwanja tiga irio nyama tondũ ũmenye kũrĩanĩra na mũndũ rĩ no ngũthondekere kĩrĩkanĩro through kũrĩanĩra ngũthondekere kĩrĩkanĩro na maita maingĩ ti nyama na nĩ njĩraga andũ haha tiga gũtuĩka mũndũ mũkoroku nĩ nyama Saimo ũngĩgakora nyama ĩthĩnjĩtwo handũ na ndũgwĩtĩtwo kana nĩ ũgwĩtĩtwo igongona rĩu number 1 abaũrie nyama ĩyo nĩ yake number 2 gũthĩnjĩirwo nĩkĩ gĩatũma nyama ĩyo ĩrĩo ndũgathiĩ kũrĩa nyama ĩyo na rĩngĩ nĩ magongona ma ngoma ĩkwambaragĩrio kumanagia na hau rĩ makũnyitĩre kumanagia na hau na mũtũũrĩre waku kumanagia na hau rĩ ũthirĩre hau December ĩno tũrorete thigũkũ rĩ kwĩ nyama igũthĩnjwo kwĩ magongona mekũrutwo kwĩ mbũri igũkua kwĩ magongona ma ngoma andũ marutaga magongona ma mwaka na nĩkĩo nginya December tareke kwĩra tirĩrĩ mbere tũkinyĩte hau ona andũ aingĩ mategagĩrwo nginya December Saimo tarĩ mweri ũyũ wa December okwo kwĩ mweri andũ magũrũ kwa marĩa hoi na andũ mabaragia Ngai magũrũ kwambaria Ngai nĩ mwaka ũyũ nĩ mweri wa December tondũ mweri wa December nĩguo devil worshipper nĩguo agent nĩguo Illuminati makoragwo makĩambararia sacrifice yao kũrĩ Ngai yao rĩu andũ nĩ maheanaga mũno ithuĩ nĩonaga andũ nĩ akarĩ mũno no December nĩ ũkoraga kwĩna kĩwendo gĩa kũheana kwĩna kĩroho gĩa kũheana nginya andũ arĩa akarĩ matangĩkũhe kĩndũ kĩao mweri ũyũ nĩ maheanaga atĩ nĩ thigũkũ rĩu nĩ gĩkai gĩkĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ciothe kĩambario sacrifice icio rĩ nĩgetha kĩhote kũnyita mĩtũũrĩre ya andũ rĩ na destiny cia andũ rĩ rĩu matũnyitagĩra hau through magongona through gũthĩnja through iheo rĩu Saitani nĩ akoragwo akĩmenya ũguo ndakora ũmũthĩ andũ aingĩ magacoka December mũndũ ainũkĩte December ainũkĩte thigũkũ angĩaga kwĩmenyerera acoka macokaga makabutwo mawĩra wainũka thigũkũ wĩ mwega wĩ wĩra na mũtirahĩtanĩtie na mũndũ ũrĩa kwandĩkĩte no tondũ kwĩna mũtego Saitani agweteire gĩcagi wacoka tu gũka Nairobi ũguo ũkaigua wĩra gũtirĩ ũrainũkĩte wĩ mũhiku we no athiĩte wega mũno ona mũtirahĩtanĩtie na mũthuri waku through kũinũka tu gĩcagi ũguo gwikira kiu gicagi wacoka ugakora muthuri waku ni ahikanirie tondu kwina kimutego gigwetereire tu mutego wa kuhiuko ugwetereire tu uguo December Saitani ni ukainuka arogi ni moyo ni ukainuka andu iru ni moyo ni ukainuka tho ciaku ni cio ni ikainuka nwandita Saimo kogu ni wega kumenya atiri ni mitego iri kwio Saitani aginyambira ni kamutego kariku kawihia Saimo kwi mundu ukurwara Digo kweno kwe mundu Saitani umutegeire kimutego we December no kia murimu we ndure hiu we uguthi uguo tari thako ndumaga nje ya kihiko ona ndure umaja no akuigiye kimutego uguo tu ati ugikinya hau ugucamania na Joyce mwathoma nake nathari
oi kajoici no ne gathakarite wone na ne kajoici karia tumo turaga nako na thare na toro saitani ne kuigira mutego wa kindu ko ne karorire karetwo ni ka innocent na tondu ndurenda kumenya ri ngwina kimutego saitani agutegeire ri niguo kumanagia na hau ri muthie muonana nake na kumanagia na hau ri urikie maundu maria urware niguo wambirie kurira urigi mwathani oi ngai wandiganirie niki aza we no utigire ngai tondu kwina kimutego saitani akuigiire na ikio ndenda kwira uguo andu ndandiramera haha ni mitego iriku twarie mitego enana ira saitani ahuthagira kunyita mitore ya andu niguo tondu saitani ahuthagira mitego saitani ni wa mawara nigetha kunyite ri uria tugire haha nigetha nginya unyite thia no nginya wige kimutego niguo no na saitani nigetha anyite destiny cia andu na ciurage na ciunohe ndokaga agacikora uguo no nginya kuigire kamutego nigetha kumanagia na hau ri ugwe kamutego-ini kau nigetha riu ahote gukunyita agwikira kejini yake nima na kumanagia na hau ri agihota gukunina undu ucio ngiri nguo ni ihuthikaga muno nguo uria tugire niguo saimo nguo mundu angigakuhe tondu andu nimai nguo ta icio ona turaheana nguo boe nguo mundu angigoka ati ndaiga ngugure nguo ya thiguku ndaiga ngure ciana ciaku nguo ya thiguku na ringi ona ndari akugurira nguo icio mbere ya uciikirite ciana ciaku ri oya nguo icio aboci hoere aboci tigithukani na magongona mangi moru saimo aboci dedicate kwi ngai uga nguo ici kumanagia ndagika ino angiko kwina magongona cikurutĩirwo magongona matari mega maya magongona ri matiku affect ciana ciakwa thiini wa ritwa ria Jesu na kumanagia na hau ri ikira ciana nguo no tige gwikira riu uguo saimo ndakurie gwigikuo ni ndagurite kia mtumba gikuo ni ndagurite gikuo kiu ndagikagira gigakia igakana ni harutaga nginya utheri ukigwa tari heni wamiruto gukaigua maheni na nguo iyo ni ndaiguaga ni ndimikirite nguo iyo ngaigua ma ino nguo matinjega na ndamikira nguo iyo roho ria ngukorwo na nguo ngukona roho moru muno arabu ni juga turi nake igwe gwe chini twaturaga tuhoyanaga no wanjira kuhoro wa chini iyo chini twaturaga tuhoyanaga ingenyitire chini iyo ndimikire ngingo oguo no ngona muhiki mweru na ndamwirire ndumwamenyaga ngatuti mutiamenyaga ino ndu tocokia uga kumenya tuikara thi ri hai tukiambire kona chini ino ri no uria mugaga atiriri reke njikire kindu giki ni kona munyaka tuigaga ati chini ino tugithi gwetha iritu turia nake chini ino tamikira mandihitagia niguo na ni more ndiariria mano ari nyuma thutha riu turaga chini iyo tuhoyanaga chini tuhoyanaga eta he murata wakwa wiho witagwo Jose woya video he gabulana ekiraga ma agekire gabulana kau no nginya mugia korirwo ni nooks agekire gabulana kau au mokora he kaundu koru gekika itho korwo ni kabiacara muguthia handu ati guthi na mbere niguo riu ri nginya tukire na we gabulana gaka wikiraga we ungiuka nako tikega ni kai kiundu giako ntoko ni ka magongona toko gekagwo ni muganga ungituirie muno ungiuria Jose ri toko kago gabula kauri kari ka murogi koza na karire tete gitugithi bombaga ma okire nako tugitigwo ni ndege kicerero kau kari ka murogi riu kau kabula no ngiurie Jose niguo agwire kihumo kiago giako toko gekagirwo ni murogi tire saimo umuthi kwi ngui gekagirwo ni murogi na ni arega murogi tombe tutige gwitua maundu mangi muno ati ngui irekagirwo ni murogi na murogi ni akuhe niguo ore kwenja ati ngui riu ngui ukuihurio ni roho mutheru wa Ngai ndungihurio ati roho mutheru wa Ngai riu agucerere saimo ona kwi ngui roho mutheru wa Ngai atangigucerera mawira ni ma ona Ngai ekoragiria atia Ngai ni ekona nguo ta iria ciarĩ cia Joshua thĩinĩ wa Zakaria 3 nguo ci magigi ona ko warĩ ũthingu wa mũciarĩre rĩu angĩkorwo ũthingu wa mũciarĩre nguo nderũkanguhere Ngai rĩ nguo cia rogi kĩratũ kĩa rogi kanyũmba karaikaragwo nĩ mũrogi ndĩrenda kuga atĩrĩ nĩ kũrĩ mĩtego ĩrĩa Saitani atũtegagĩra nĩgetha kumanagia na hau tũgwatie ndakwega chini kau gekagwo ni anakio twahoyanaga gakue nginya mundu aregage nako ehithage akwirage ndikarorire tondu tuigaga ndikamituwe riku na ni gachain niguo na ni chain yo
aregage nako ndiranengerire ng'ania na arenda gutinda nako tondũ nda waganu ndĩrekuga atĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ ma mũthemba ta ũcio na nĩ kũrĩ ciohorithia mũthemba ta ũcio rĩu tatuĩrĩ wĩ mũndũ wĩ mwarĩ wa ithe witũ ndwĩiguĩte nĩguo na mũndũ ena gachaini ka mũthemba ũyũ kena makoma na kena roho ũcio nĩ athiĩ kũgeithia wagwa mũtego-inĩ ona ũrĩa ambĩrĩrie kũria indetia ndeka nĩguo nĩ maũndũ maya ndaingĩra maũndũ-inĩ maya atĩa githĩ nĩ kamũtego caitani ũrĩndĩ akũigĩire na kumanagia na hau rĩ wagwa kamũtego-inĩ kau nĩguo na nĩ wega mũno nginya kũhoyaga Simon njugaga njĩraga andũ haha hoyagĩra nginya magũrũ maku ĩra mwathani magũrũ maya makwa mwathani matikũingĩra mĩtego-inĩ ya caitani magũrũ maya matigũthiĩ kũrĩa mwathani ũtobangĩte mathiĩ magũrũ maya matigũthiĩ gwa atumia ene magũrũ maya matigũthiĩ kũhũra ũmaraya magũrũ maya mwathani angĩkorwo kwĩna mĩtego caitani ĩkũigĩte ne kũnyambĩire mwathani mĩtego ĩyo yothe rĩ nĩ ndaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na rĩu magũrũ maya mwathani megũthiĩ kũrĩa mwathani ũkwenda tondũ caitani nĩguo tũkĩra nĩguo caitani atũbangagĩra ka program gaitũ nĩguo we kumanagia na hau ũgũthiĩ ũguo we mũrĩcemania na ng'ania we nĩ ũrĩkua ona gũkĩrĩ mĩtego caitani ũmũthĩ ategeire atĩ mũndũ ndithemba ĩno we nĩ ũgũkua we nĩ ũgũkua we nĩ ũgũkorwo kwene na rĩrĩa rĩngĩ nĩ ũthiaga na ũkainũka nĩguo na gũtirĩ mũndũ ũkuonaga no ndithemba ĩno caitani akũbangĩire no ũkuona no gũkua gĩkuũ kĩũru mũno rĩu tondũ caitani agwĩkĩte atĩa agũbangĩire ũguo atĩ gũkũraga na ndithemba ĩno na twatangatha mĩbango yothe na mĩtego yothe caitani abangĩte thĩinĩ wa mũtũũro waku kinyume na wendi wa Ngai ĩyo mĩtego nĩ twamĩambũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mĩtego yothe caitani abangĩire kĩhiko gĩaku atĩ kĩhiko gĩaku nĩ gĩgũthira ndithemba ĩno ĩyo mĩtego nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ĩno nginya ihiko nyingĩ caimo ithiraga ndithemba heri mũndũ akũrire ndando ngĩ ndando ci nĩ mũhonoku ndithemba ĩrĩgĩte ngĩkora ndando cio ma arĩrĩte ndanyuaga njohi na nĩ mũhonoku no ndithemba ĩyo rĩ atumia arĩa marutaga mawĩra nao rĩ na matirĩ athuri rĩ nĩ manyuire nake atehairwo tarĩ soda ũrĩa akiugaga nake madamu rĩ nyua njohi rĩu madamu rĩ arĩraga nĩ rĩrĩ hwaĩ-inĩ rĩ ekũinũka kũ mũthuri wake nĩ mũhonoku nĩ anyitirwo nĩ mũtego wa kĩhiũko nĩ anyuire njohi nĩ mũhonoku rĩu kumanagia na hau ararigwo atĩrĩ ngũinũka kũ tondũ nĩ agũire mũtego-inĩ mũru rĩu arĩraga Ngai nĩ mũthuri wake no age kũ understand ũguo na athondeka nginya nĩ arũme mauma nao na kumanagia na hau rĩ kĩhiko rĩ kumanagia na hau gĩthirĩre hau tondũ caitani aigaga tũmĩtego ta tũu tondũ caimo gũkĩrĩ andũ maratwĩrorera haha nĩ ahonoku na ndithemba rĩ caitani nĩ amaigĩire mũtego wa kũgwa mũndũ ũcio kumanagia na hau ndanyuaga njohi no mũndũ ũcio rĩ ndagacoka kanitha tondũ nĩ ekũgwa nĩ ekũnyua njohi nĩ aingĩrie mũtego-inĩ wa nyama nĩ aingĩrie mũtego-inĩ wa ũmaraya rĩu ndĩrekuga atĩrĩ thĩinĩ wa mũtego kumanagia na hau rĩ kwĩ andũ megũte Ngai kwĩ andũ Ngai ekũmeherera nĩ tondũ nĩ maingĩrire mĩtego-inĩ ya caitani nĩ wega mũno kũhoyaga kainde ta gaka andũ maiga nĩ gũkena caimo nake caitani nĩguo raiga tũmĩtego agakamba hau ũkiumĩra na hau hanyu bara agagakamba ũgĩthiĩ wĩra-inĩ agakamba ũgĩthiĩ na hau agakamba nĩ wega mũno Ngai tũhingũre maitho nĩguo ndĩrenda kuga tuone mĩtego ĩya caitani angĩkorwo atũtegeire tondũ nĩguo tũraga na tũmĩtego twara tũmawara akaiga hau akona ũcio ndũna kũgwatia akaiga ũngĩ harĩa we ndanogaga atategete kĩrĩa ũmũthĩ kĩrĩa ekwenda na ndĩrarĩria ũmũthĩ andũ aingĩ andũ atege ũmũthĩ tũngĩũka twĩtane haha kamera-inĩ ici tworie na mũndũ ũratwĩrorera haha matwarie ũrĩa ũingĩrie kamũtego-inĩ kana mawĩtĩkire kwĩyaria haha ũrĩa ũingĩrie mũtego mũna na nĩ ũgeragia kuma mũtego-inĩ ũcio karemwo mama ũngiuga Pastor Sam ũguo ũraria nĩ ũhoro wa ma tondũ kwĩ mũndũ ũingĩrire ũguo mama nĩ ombanire na kũu nĩenda kĩhiko no nĩ ombanĩte no angĩũria atĩrĩ ũrĩa aingĩrie maũndũ-inĩ macio na nĩ aremirwo nĩ kuma rĩu kaũndũ-inĩ ũgeragia kuma ũkaremwo tondũ nĩ ũingĩrire kamũtego-inĩ na kũingĩra nĩ raithi mũno no aingĩrio agũkurumanĩrio ũguo kũhota kwĩruta hau no Ngai agũteithirie mũno ona ithuĩ tũgĩtũraga tũmĩtego-inĩ ya njohi agatũtega caitani ũcio caitani agakena atĩa ndakwĩra ma
agakena kumaragia na kumaragia hau ri akambĩrĩria ũmenye Saitani akũnyita rĩu ambageria gũkwĩra rĩu ndũrĩkeno ũretuaga mjanja mũno rĩu wĩrute kĩmũtego-inĩ kĩu tondũ nĩramenya wĩgĩtĩre Ngai-inĩ ndũngiuma rĩu hau na ndĩrarĩria andũ ũmũthĩ ũguo meitĩre Ngai-inĩ no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ Mwathani ndarĩkĩtie nawe he mũndũ etagwo Daudi na Daudi akĩrĩra Mwathani ona hĩndĩ arĩ irima-inĩ rĩa mĩro thĩinĩ wa Psalms 40 akiuga ndakeire Mwathani akenduta irima-inĩ rĩu rĩa mũhuro ndĩrarĩria andũ nginya mategetwo rĩu me marima-inĩ ndĩrarĩria andũ mategetwo rĩu me thibitarĩ ndĩrarĩria andũ mategetwo rĩu me njera andũ maratwĩrorera haha Saitani amwetereirie ũguo tu aiye gathimũ kene ũmũthĩ akĩohwo maica mũndũ tiga njera ĩyo tareke twaria ĩnũĩ Saitani kana ũcio mũcukani mũranjĩrire nĩguo etagwo no nĩ wa marĩtwa maingĩ no igũrũ etagwo Lucifer gwĩra kuo atĩrĩrĩ Saitani nĩ ithe wa mawara agwetaga akũingĩragia haha nĩguo athiaga akũingĩrĩtie kumanagia na haha waingĩra haha agakũingĩria haha waingĩra haha nginya agatigira tite rĩa mũico atĩrĩrĩ handũ hau rĩ nĩ waremwo nĩ kwĩruta na nĩ kũthomera rĩrĩ Psalms 141 inyanya Psalms 141 inyanya so 141 inyanya 141 inyanya irauga atiriri no riri maitho makwa niwe macuthiriirie we Mwathani Jehova ni hari we njuragira ni undu ucio ndukareke ngue ngitira ndikanyitwo ni mitego ndikanyitwo ni mitego iria nyambĩirwo ũnjehanĩrĩrie na mitego ya andũ arĩa mekaga ũru ũnjehanĩrĩrie na mitego ya andũ arĩa mekaga ũru Mwathani ngitĩra na rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa na nĩ wagu nĩ kũhoya ihoya rĩrĩ o tondũ Daudi araiga we Mwathani rĩ ngitĩra nĩgetha ndikae kũnyitwo nĩ mitego njehanĩrĩria na andũ arĩa rĩ Mwathani rĩ manyambĩire mitego ĩyo mĩũru tondũ ũmũthĩ ũguo Saimo ũrĩa tũiga haha Saitani ahũthagĩra andũ no ũmũthĩ kwĩ andũ Saitani ahũthĩrĩte makakwambĩra kamũtego mũndũ ekuma athire America agĩtwĩtĩra mũno na agĩteithia family yao na nĩoka nĩekũmenya rĩu kumanagia na hau rĩ ũkuona no arata no thĩinĩ wake rĩ he mĩtego ĩrĩa agũtegeire nĩgetha kumanagia na hau aiga ũyũ rĩ no egũthĩna ũyũ ndegũcoka kũu tũgũtigire nĩ avutwo rĩngĩ wathire nginya Saudi Arabia ũgĩakĩra mamu wanyu nyũmba no kĩmũgũrĩra nginya ng'ombe rĩu nĩ inũkĩte thigũkũ rĩu Saitani agwetereire kumanagia na hau na ndaigua ũguo ĩyo ng'ombe to Saitani ahũthagĩra andũ ĩyo ng'ombe ndakwĩrwo ĩyo ng'ombe nyina wa Kamau aragũrĩirwo ĩyo no ĩgũkua na Wanjiru ũcio wamũgĩria ng'ombe ĩyo ndegũcoka ngoja araringithie matira thĩ Saimo ndegũcoka ndehĩta ũguo ndaiga ndegũcoka nyina wa Kamau tũragathiĩ kĩbarũa na rĩu Wanjiru wake nĩamũhũrire nĩakĩmũrĩire ng'ombe rĩu endagia iria ndaiga ũũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Saimo nĩ wega kũhoyagĩra mũtũũro waku tondũ thũ ihũthĩtwo nĩ Saitani itũraga hĩndĩ ciothe itwambagĩra mĩtego na nĩkĩo Daudi araiga atĩ Mwathani ngitĩra Mwathani njehereria harĩ mĩtego ta ĩyo tondũ Saitani wĩra wake atũtũraga tũtegagĩra mĩtego ũmũthĩ ndĩrarĩria andũ magwĩte mĩtego-inĩ we nĩ wagũire mũtego-inĩ wa njohi ndĩrarĩria andũ magwĩte mĩtego-inĩ we nĩ wangĩire mũtego wa gũtunywo wacokanĩirie mbeca ona ndwarĩaga ranji no Saitani akĩmenya atĩrĩrĩ we kĩrĩa ũgwĩka rĩ ma no ũgatunywo ndĩrarĩria ũmũthĩ andũ magwĩte mĩtego-inĩ Saimo nĩ wega mũno na andũ matige kuona tarĩ kanitha-inĩ andũ matunyagĩrwo Saimo nĩ gũkũnja nĩguo andũ matunyagĩrwo mũno kĩrĩa wathũkũmagĩra Mwathani ngitĩra mbeca ici ciakwa Saimo tondũ ũngĩaga kuoya Ngai akũgitĩre mbeca ciaku kũngĩaga kwĩra Ngai akũgitĩre nginya mawĩra maku Saimo gũkũra kumanagia na hau rĩ Saitani rĩ nĩamekĩra mĩtego kwĩ andũ aingĩ mũno tũrarĩria mathĩnĩte ti tondũ wa kanitha na nĩngwenda kwĩra andũ haha Saimo we nĩ ũbataraga Ngai nĩguo Ngai hatirĩ handũ ũbataraga Ngai ithuĩ ona tũtikenagia Ngai nĩ kanya atũheaga ga kũmũkenia Ngai already nĩ mũrĩku Ngai ahombire we mwenyewe rĩ arĩkĩte ena maũndũ marĩa mangĩ mothe ithuĩ nĩ kanya tũrage ombe andũ angĩ erũ ithuĩ nĩ kanya atũheaga tu ga kũmũtungatĩra hamwe na indo citũ na Saimo ndĩrenda kuga atĩrĩ nĩ kũrĩ mĩtego Saitani atwambagĩra no ũngĩgatunywo nginya ũtunywo kanitha-inĩ
ti ngai wa gutunya ni ngoma ni mutego saitani aragutegeire hau ni mutego ti ngai tondu ngai ndatunyanaga ni mutego rategeirwo ni saitani akamenya ati we gatunyo ni muhunjia ngania nake muhunjia ucio ti muhunjia nake igitwo hau ni saitani nigetha gahinga nyina wa Kamau nigetha nyina wa Kamau ndagacoke guthii kanitha ringi niguo sai mutondu ngari ni uragaga handu ri we no uge ndukaingira ngari tondu andu ni makuagira thibitari ri magakuira thibitari ri urware wage guthii thibitari wage guthii thibitari tondu thibitari ngania ri ona tiga gukua ati tondu thibitari ngania ati ngania thibitari wathiria agithinja mundu uge ndigathie ati kana mukawa fulani ri ati andu ni maraharirwo ri maraharo uge atiriri Saimo ati ni kugera honyu kacai ni acio ndakuete na riki kiato matri kaundu gakari nigetha witikie ni mutego wa saitani njuge undu umwe tondu andu ni makona ngoma tondu no nakoni kundu kanitha andu marathire maraharo uhoro ucio reke ngwire ungeritio guku acio marenda kuraga andu ni kanitha ona ni sacrifice niguo marenda kuruta sacrifice muhunjia ucio akorwo muhoi ngoma Saimo take ngwire nigetha saitani anyite andu ndenda kuga atiriri nginya kanitha-ini ri okohe kuru saitani agikira mitego ri ni kanitha-ini niguo na ni njiraga andu nginya ni andu othe mokaga kanitha-ini othe ndimetikagia tondu nginya saitani nake no eguka kanitha-ini na ndenderi andu he kaundu karathira mbere ni kuri ngai kana gutire ngai niguo kanitha-ini ri kwina ngai kana kanitha-ini gutire ngai ni ngai uria wethaga ri ndari kuo toko wethaga ngai wa maithe maku toko wethaga ngai nyeni toko wethaga ngai cia Dagoni toko wethaga ngai cia Bari ngai cio wethaga kuitire kuo no ngai uria mutura muoyo ri ekuo tondu kiugo gake kugite atiriri haria ri kana tatu ri hau niho magakorwo ni tondu wakwa ri ngakorwo hamwe nao koguo angikorwo ndokaha ni undu wa ngai tuna ha studio-ini ngai akiri haha tukiri haha ni undu wake ngai akiri haha niguo riu ndenda kuga atiri okorwo kundu saitani agikira mitego ri Saimo ri ni kanitha-ini nigetha kumurege na hau ramenya atiri haha niho andu mekuhonokera haha niho andu miturire yao ikuhithirwo haha niho miturire ya andu ikuhonokerio koguo kinya gwika ri ngwiga mitego kuu kanitha-ini niguo nigetha kumurege na andu moka kuu ri makahingwo kuu mero kundu kuu ngai ndakoragwo mero kundu kuu ni kuici nigetha kumurege na hau ri saitani ri ahote kumanyita na ahote kumatamburanga na ahote kumonoha koguo ndigatiri kundu kuria kwina mitego mingi na kundu kuria saitani angikira mitego mingi ni kanitha-ini niguo na kuni ku saitani ikirite mitego mingi muno tondu tau Saimo ri ndungitega kanyoni hatari kindu tondu torie uma very true no nginya urehe kindu nigetha uhote kunyita kindu ndungiga giterenge ati ni nyoni ugutegaga ucitege hatari kindu ati riu atega uria twatega nyoni tuihie gikirenge twethaga gakima tugetha tuirio tugetha kamucere nigetha tuiteite goke niguo riu ndenda kuga atiri andu aingi na uguo ri maitaitikiirwo uguo tuindo uguo okorwo tubeca ni watunywo kumurege na hau ri atakiri kanitha ya gutunya niguo atakiri ngai wa gutunya Saimo tareke kwire uguo na tuigire topic-ini witu riu wega uthiini saitani ri agutegagira na kiria we mwenye wendete niguo okorwo wendete mbeca we ni ugatunywo mbeca okay we ni mbeca wendete ni wendete mbeca muno ugatunywo no tunyirwo kanitha-ini kuu nikuo saitani riu muto gwagakorwo aguikitie okorwo ni ahiki wendete muno ona muhiki waku kuu ugatunyirwo kanitha-ini niguo tondu riu kumuragina akugeragia na kiria yani kana akunyitaga na kiria we mwenyewe wendete tondu ngigethie gutega nyoni na mahiga na ndiriaga mahiga tindo ciothe etegagwo na kiria yendete na umuthi andu ingi maramena kanitha-ini tondu ni mendete mbeca na niguo kuga atiri haha Saimo ithuĩ tutitungataga ngai ni tondu wa mbeca ona ko gutire mbeca ri no tutungate ngai no umuthi andu ingi na niguo kuhingura andu aria marathikiriria haha maitho mbeca ticio maundu mothe na ndinaiga gutunywo ni wega no ndiga atiri tutige kwambararia ngai tutige kwambararia mbeca tari ngai tondu kwina kanyamu gaka koko gakihunjio ahunjie ni mbeca mendaga ahunjie ni yani kanitha-ini uthiaga kuiywo tiga mongikorwo nacio njiagwo i tondu kwi mundu utari nginya kiu gia kuiywo niguo ona kiu uraiywo ri kwina uria ukuhete no riu kindu giothe Saimo gigatuika ngombo yaku ukambararia
gukira ngai kindu kiu ni ngai wakio kogu andu marona mbeca nicio ngai yao no matirona ngai uria heanaga mbeca niguo Simon rona mundu mutongu kana ayeto ukona mundu ucio ni yuo na mundu ucio kumanagia na hauri ngai akahota kumurathima na indo ingi tondu mundu muiciri aya mbeca iria eguthukumite no kirathimo kire mundu ucio marakio ri ngithini wake ndende kwetiriri nginya muthe saitani atwikiriire niguo mitego yo thini wa kanitha niketha kumanagia na hauri atunyite nigetha tutikanathie kanitha-ini nigetha kumanagia na hauri ahote gutunyita niguo thomera kire thimo 26:27 thimo 26:27 irauga atiriri mundu angieja irima newe ukagwa rio mundu angieja irima ri no ukagwa rio ona tikira hau konania atire saimo ni kuri andu mahuthagwo ni saitani gutwenjera marima niguo na iko ndio ndiriga ati uri ukanyenjera irima ri nowe ukagwa rio na hau niguo twagu rino ihoya ri andu a ngai ati marima mothe menjetwo ni tondu wa muturo wakwa marima macio ri thu ciakwa ri nicio ikagwa mo marima mothe menjetwo ni tondu wa ciana ciakwa marima macio ri thu cia iria menjire nicio ikagwa mo kwana ni atire thu ri ituraga itwenjeire niguo marima tondu ni kuri mitego ya marima na ndirariria ndu muthi uguo saimo me mitego-ini ya marimo ya marima muturo waku nduri kundu uthiaga ndende kwaria uhoro irima no karone muno uthii wike research andu aria othe ngai na huthira thini wa miture yao ri ni andu makoragwo magereire mitego ya marima tora mundu ta Joseph kioke ngai kiugaga aria nyina mamuoire makimuikia irima-ini riu tondu kwi andu matigagira miturire itu ni agwo irima-ini kwi andu matigagira kihiko giaku ni kiagwo irima-ini magagwikira mitego tu kihiko giki uri githiite kihiko giki kirari na thayo muno kihiko giki muthuri na mutumia wake ni mendanite muno no saitani akamika cua ati kihiko kiu ni kiagwo irima-ini ndirareria na andu muthi uguo saimo mundu ungi uroria tiriri na ni araturorera haha hihi ni kihiko giakwa giakinyire haha atia kihiko kia kirugamu thaici uguo gitionekaga gi thiini wa irima ndoka gukwira haha kiria giothe giatumire kihiko kiu giaku gikagwo irima ni twakinyita na twagiikia irima-ini riu hau kenderiga atiriri na mundu wothe ri ukeka atia mundu angieja irima niwe ukagwa rio mundu angigaragaragia ihiga rikagaragara rimucokerere mundu ri ukagaragaria ihiga ri tondu kwitho saimo umuthi uguo igaragaragia mahiga niguo umuthi uguo nginya thiini wa mutu waku nginya wa biacara yaku ndirathia na andu magaragariirio mahiga rikagaragaria uguo nigetha rikumemende ndirathia na andu biacara cia andu biacara yari njega muno no saimo kumanagia na haure saitani akimikira mutego ikigaragaririo kihiga biacara yaku ndwendagia kindu biacara yaku ni yathiikirwo biacara yaku ni yekirwo gitambaya biacara yaku ri ndwendagio na ki niguo tondu saitani ni amigaragaririe kihiga na gikuniko na toka kweheria mahiga maria mothe mari thiini wa miture itu mahiga macio mothe mago mahiga macio mothe mathu toka riu kucigaragaririe mahiga macio thiini wa ritwa ria Jesu simoya undu mujugaga kungimenyeka ngai wakwa ati ni ari hinya angikorwo tiga riria ati ngai wakwa angionania tho ici saimori ituraga ikenete hindi ria ciona atiriri mibango yao ri ni yakinyanira no tho ici ri mibango yao iria megutubangiire ri ingiaga gukinyanira gwitu ri ikinyanire kwao ri tho ici ri no ciende ngai witu na cione hinya wa ngai niguo tareke ngwire sande ringi irari hau saimori twanyitire tiri kanitha-ini ni tukona mahoya macio niguo ithu gwitu kanitha-ini ri turoga mahoya tukona warfare prayers kigwithika sande yo kuhoera tiri tukinyita tiri tukiwa uguo twanyita tiri uyu niguo twanyita ago na arogia miturire itu tukihoera tiri tukiudedicate tukihoka maguta na tukiuga kumanagia na hau twanyita arogi a miturire itu na kiria giothe saitani rahuthagira ni twakinyita ta imagine ngithii gicagi sande yo nguhe testimony ya ngai ndathii gicagi ri mutumia ungi akihurira thimu gwitu gicagi gwi thina wa network ngiumira barabara ndaumira barabara ndaumirie na tutari ngiambirie kwaria na thimu no ndiraiguithika atiriri hau kinyite ri hau inyoke ngigukora nona kindu ta kiu na nduri na iratu wina tarire na ni utuku ri kwina ndumai ikurome maguru uguo niguo ndiraiguithika na ndiraona ta ndiramiona na ngambia kwe hau thi handu nginya hakuhe murikagia uguo na thimu ni ndiramiona hau
thini wa thi ya kiroho ni ndiraiguithika iho na ndigwe thamiri yakwa meranjira biu mawe na nyoka githi nyoka yo guo ri ikorire mwanake wakwa murango-ini nake agitio kuma ni ndirameona bara agitio kuma nake jari amikora murango-ini no ndukariganwo ni tunyitire ki tiri na tuigatire uguo twanyita tiri uguo niguo twanyita ganga uguo niguo twanyita miturire uguo niguo twanyita thu na kiria giothe shaitani igutumite thini wa miturire ni twakinyita koguo njugaga atiriri Ngai endire kuonania atiri mahoya maria muhoire kanitha-ini Pastor Sam ri mahoya mau ri ni marutire wira koguo nyoka yo no nginya tumiurage ngimenya atiri nyoka yo ndinoka hingo yo tumenyitire o ria tuma kanitha-ini koguo mwathani ri oka gwikira uira atiriri uguo mumenyitire ri ndiri kundu ingithi riu ni powerless ndiri na hinya na mission yao yothe ri uguo niguo ikuire na kudiga kutiriri umuthi haha kwi andu umuthi uguo Saimo magaragaririo mahiga na cio ici turaria haha mahiga macio o riu to mahiga macio ri ni twamagarura twamatuma kuri thu Saimo hende Ngai anjirire ngeigua roho agikuo na andu aria mwe ku discern roho agikuo ni unungaga na ndawigue kiiguru muno no hote kumenya andu aria mwe ku discern ri ni hotaga ku discern roho agikuo ni unungaga ona no inge thini wa family wigu kuranunga ogikuo ngeigua te ni ithanduku rirako na ndikiroto-ini giwa ku ndawe ĩrĩa yahuhagĩrĩrio ithandũkũ tene rĩ ngĩmĩigua rĩu nĩyo ndahuhĩrĩrio maniũrũ-inĩ makwa Ngai akĩnjĩra atĩrĩ ũkĩra kwĩna roho wa gĩkuũ ngĩũkĩra hingo ĩyo ũtukũ ngĩrũa na gĩkuũ kĩu ngiuga mĩbango yothe thũ ikũbangĩte roho wothe wa gĩkuũ ũtukũ ũcio ndigũkũra ũrĩa kwahanĩkire tondũ ndenda kuga atĩrĩrĩ no nĩ ndonire ũndũ Ngai ekire hingo ĩyo ndagĩka icio ngũhoyaga ngĩona ũndũ Ngai eka na njira nene muno ngugaga atiriri ni tondu ni kuri thu itwambagira mitego ni tondu ni kuri thu itukaragaragiria mahiga koguo hindi ya tuothe twarauka ri mahiga macio Saimo ri tumabinduraga na kuria guothe thu icio iri na ikahotwo na imo ni njugaga haha ni Ngai wakwa ngega kundeithia na agikuonekana Saimo ni kio nginya andu mararia mĩario ĩrĩa mekwaria makiugaga gutire Ngai na kaithiri gutire Ngai tondu andu acio matire guoya wa Ngai tondu matire mamenya Ngai uria tukuite icio ni ngoriathu na ndũngĩgiria ngoriathu kwaria ndũngĩgiria ngoriathu kunyururia Ngai no kũrabatara andũ megũkĩra na nĩ niĩ ũmwe Pastor Sam rĩu nĩ egũkĩra na nĩgetha Saimo atĩrĩ arĩrĩrie Ngai kũrabatara andũ megũkĩria Ngai nĩ kumanagia na uĩ eonane na nĩgetha ngoriathu wothe ũngĩrũgama rĩ ngoriathu ũcio akirio Saimo kwĩna ũgwati mũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ ciigua ũguo rĩ kumanagia na hau rĩ twacitwara nakũ hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ kwĩiguĩka atĩ gũtirĩ Ngai rĩ tondũ nĩ kũmenya ũcio nĩ ngoriathu na kũrabatara andũ ta David megũkĩra nĩgetha marũe na ngoriathu ũcio ũraũka kũnyũrũria Ngai wa Isiraeli ũraũka kũnyũrũria Ngai wa ita rĩrĩa rĩtũrega muoyo marũe nake no ita rĩa Ngai rĩ nĩ kũra rĩrora ũmũthĩ hunjia matirenda kwaria ũmũthĩ hunjia mekĩrĩtwo heho ũmũthĩ hunjia mekĩrĩtwo heho makĩragwo me wĩra Saimo ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ kũrabatara andũ tu mekũrũgama nĩgetha Ngai wao rĩ onekane Ngai aringe ciama kumania na hau nĩgetha ciana citũ ciende Ngai nĩgetha atumia aitũ mende Ngai nĩgetha ciana citũ ciĩtigĩre Ngai kwaga gwĩka ũguo rĩ nĩ kũrĩ na mĩtego ya gũkanina rũciũ rwitũ ya gũkanina ciana citũ ya gũkanina andũ a Ngai na nĩyo Saitani abangĩte na nĩkĩo tũgĩkuĩte mahiga mothe na marima mothe menjetwo ni Saitani tondu araraga gitwenjera marima Saimo nigetha tugwe araraga tu agitwenjera marima nigetha iko citũ thire araraga tu agitwenjera marima nigetha tuthine araraga tu agitwenjera marima nigetha ithio tutuike andu matari kiene marima macio mothe ri riu thuri kahinda gacio ni gakinyu riu igwe niguo na ndoka kwira wathi ndorera haha marima mothe wenjeirwo ni thu riu twanyita thu icio thiini wa rĩtwa rĩa Jesu na tondu twina hinya na ũhoti na wathani ni twaciĩkĩra marima macio nigetha riu mwathani atuteithie tucirute marima-inĩ macio nigetha ciende Ngai witũ niguo Saimo kadaraka acha ndurakarĩte warĩtie mũno asa nĩ rĩrĩ Saimo tukinyĩte kahinda Ngai Saimo he ciugo njiguaga ũguo ngĩiga atĩ ĩyo nĩ ngoriathu niguo uyu ni ngoriathu arahuka uyu gaka tikenu gaka uyu ni Saitani wahoya mundu kanua akahuthira niguo nikukonia tiriri tathomea Amos 3:5 Amos 3:5 ngoni haha Amos 3:5 Saimo
ongiaga kũrahũka niguo Amos ithatu ithano kauga atiriri nyoni ri no igwe thi mutego-ini hatari kindu gia kumihenereria nĩ kĩũria Amos ũria atiriri nyoni ri no igwe thi mutego-ini hatari kindu gia kumihenereria no ikĩingĩra thĩinĩ wa mũtego hatarĩ kĩndũ gĩa kũmĩheneria na nĩkĩo ndĩraiga ndithemba ĩno kwĩ mũndũ ũkũhenerio tu na ngũkũ na chimpo niguo ainũkie mũrimũ thigũkũ ĩno kwĩ mũndũ ũkũhenererio tu na ciringi 5,000 kuma na hau mũtũro wake wothe ũthire hau tondũ nĩ kanyoni rĩu ahana kanyoni nĩ kũhenererio tu na ndĩrenda kuga atĩrĩ ũmũthĩ ũguo Saimo nginya ũmũthĩ ũguo Saitani ahenereirie andũ akamahenereria na mbeca kanitha nĩ kũici kanitha gũtirĩ Ngai kanitha nĩ kwa andũ arĩa matarĩ ega kanitha kuma na hau akũhenererie rĩu akũhenererie wathiĩ kanitha nĩ ũkũiywo mbeca wathiĩ kanitha nĩ ũgũtongia mũhunjia wathiĩ kanitha nĩ ũgwĩka atĩ Saimo gũtirĩ mũndũ ũrutagwo mbeca kanitha-inĩ kĩa hinya nĩguo nĩ kũheana ũheanaga na ti mũhunjia ũheaga ũheanaga nĩ tondũ wa Ngai nĩguo niĩ ndirenda kũmenya tareke ngũrie atĩrĩ niĩ tarĩu niĩ ndirenda kũmenya kũrĩa mbeca igũthiĩ niĩ ndaheana nĩ tondũ wa Ngai ndirenda kũmenya kana mũtu ũyũ ndaheana nĩ Saimo kũrĩa kana nĩ Pastor Samu kwaria ũkũrĩa no ndaheana nĩ tondũ wa Ngai niĩ Ngai ndegũtinda niĩ ndirĩ na thĩna wa gũbuatĩrĩra mũtu ũcio no Ngai ũrĩa ndahe-rĩ ena kĩhoto gĩa gwetherera mũtu ũcio no tondũ Saitani kuma na hau-rĩ endaga atũnyite na mbeca rĩu tũkahenerio na mbeca wathiĩ kanitha-inĩ nĩ ũkũiywo nĩ mbeca ciaku tau kĩhunjio kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩhunjio nĩ mbeca Ngai nĩ eherete Saimo tũrabatara kũigua gospel ya andũ arĩa megũcokia Ngai na hinya wa Ngai ũcere mĩciĩ-inĩ itũ tũrabatara kũigua gospel ya ũrĩa andũ mekũhona cancer tũrabatara kũigua gospel ya ũrĩa andũ mekũhona mĩrimũ ya cukari tũrabatara kũigua gospel ya ũrĩa ciana citũ igũtiga bangi tũrabatara kũigua gospel ya ũrĩa ciana citũ ikuma mĩgũka-inĩ no tũtirabatara kũigua gospel ya mbeca tondũ Ngai nĩ mũnene kwĩ mbeca icio no Saimo rĩrĩa tũkarehe Ngai hakuhĩ na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkarehe Ngai twage mbeca tuone Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai nĩ agahonia bamĩrĩ itũ na ahonie mĩtũrĩre itũ ũmũthĩ nĩ andũ aigana ũguo cancer ĩiyĩte mbeca andũ marathiĩ India ũkaigua mũndũ ena aiywo milioni ta 50 nĩ mũrimũ ũmũthĩ nĩ andũ aigana ũmũthĩ ũguo na icio tũrarega gũcikinyia nĩkĩ tondũ wĩra wa Saitani nĩ kũiya kũnoha na kũraga mĩrimũ nĩ kũiya iyĩte kiugo kĩngĩ kiugĩte kĩrĩa gĩothe tũrĩthũkũmaga na thigino itũ nĩ gitũ gĩa gũtũteithia gũthiĩ India na kũrĩa milioni ciaku 5 Saimo ĩyo nĩ ngoma na icio tugo wendo wa Ngai ici nĩcio tũgacicokia atĩa na nĩkĩo Ngai eraga mũndũ wetagwo Jeremiah Joeli nayo mĩaka ĩrĩa yanyu yothe ĩrĩtwo nĩ itono nĩ ngamĩrĩha nĩguo tondũ nginya Saitani nĩ iyaga mĩaka ndĩrarĩria atĩ nayo mĩaka ĩyo-rĩ tũgacokeria andũ a Ngai atĩa tondũ kwĩ andũ mĩaka ĩyo iyĩtwo nĩ njohi tondũ kwĩ nayo mĩaka yao iyĩtwo nĩ maũndũ andũ acio nao makarĩrwo kũ ti mbeca mairwo nĩ mĩaka kwĩ andũ ihiko ciao ciairwo nĩ ngoma rĩu andũ acio matũraga njohi-inĩ andũ acio na mangĩneo mbeca cigana atĩa kĩhiko kĩu gĩtingĩkwo nĩ mbeca kĩhiko gĩakagwo nĩ Ngai bamĩrĩ citũ nĩ ingĩkwo na mbeca cigana atĩa bamĩrĩ icio thayũ ndũngĩgũra mbeca itingĩgũra thayũ na nĩguo andũ maramba kũriganĩrwo na ĩkĩndĩ iga Saitani atũigĩire na mĩtego Saimo ũngĩkwo na bilioni cigana atĩa na wage thayũ twarĩ na mũndũ ũretagwo Raila Amolo Odinga arĩ na mbeca nyingĩ mũno ire ndonire nginya ngari yake athiaga nayo ya mbeca nyingĩ 207 aigĩtwo hau ndĩrahũthĩrwo nĩ mũndũ mau nĩ maũndũ makunania atĩrĩ mbeca ticio kira kĩndũ no Saitani no arehe mũtego atũtege nĩgetha kumanagia na tũraihĩrĩrie Ngai na nĩgetha kumanagia na hau-rĩ Ngai age gũtũhũthĩra na nĩ kwĩra gũkwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha Saimo Ngai akũmbĩte Ngai ndakũmbire nĩgetha ũrĩe na ũnyue Ngai akũmbire nĩgetha agakũhũthĩra Ngai akũmbire nĩgetha ũkaruta wĩra wake Ngai ndakũmbire nĩgetha ũthũkũmage Ngai akũmbire nĩgetha agakũhũthĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku ti mbeca ndakũmbire nĩgetha ũthiĩ mũrĩmo wethe mbeca akũmbire nĩgetha ũkaruta wĩra wa Ngai ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 20 kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ na ũthamaki wa igũrũ-rĩ ũhanainio na mũndũ wathire akiumagara agĩthiĩ akĩandĩka andũ akĩmatwara thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wake ndĩrarĩria andũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgũnda-inĩ wa Ngai Ngai atũmbire mũthenya ũmwe no tũkarũgama mbere ya Ngai ti tuonanie mbeca nĩgetha tuonanie kĩrĩa Ngai atũheire mũndũ akaumĩra thĩinĩ wa Ngai athiĩ anyitĩte wĩra ũrĩa Ngai amũmbire arute ti mbeca ona angĩkorwo na milioni cigana ndũrĩ kĩndũ gũkũ thĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkuagwo
na andu mathore injiri yo biu Saimo kwi mundu thaici urahuthira rera ria meruki niguo ti mbeca ararigwo mbeca ni ciake kwi mundu umuthi uguo ndangiria araria na mebaibo ti mbeca no ni Ngai uturetio na ni uri muno kuhuthira kanua gaitu na kunyururia Ngai andu aria marahunjia injiri ya mbeca ni andu maranyururia Ngai tukio geke kiugete Ngai ndanyururagio ndirariria andu makoto makinyururia Ngai tondu kire gutiri kindu guku thistaimo ungihe Ngai atokohete Ngai kiria angirwirira ri ni kuona mioyo ni hoka thiini wa thamaki wa Ngai no ti kuruta mioyo thiini wa thamaki wa Ngai ndu idwa guku ndu wa tonga wa guku thi apana twaguru ni kurehe mioyo thiini wa thamaki wa Ngai tondu kiria Ngai na kio na bata na kio ni mioyo ahunjia murathikiriria kiria Ngai na bata na kio ni mioyo ti gutonga ti kugura makari ti kugura nyumba nene no kiria Ngai na kio ni muoyo iyo niyo na bata nayo na ithuothe ni tugathie mbere ya Ngai na ni agaturia Pastor Sam ni ndakwire wira uyu ni mioyo eriku urehete thiini thamaki wakwa tarikiriria njariria muno kiugo kia Ngai kiugite atiriri wira wa mundu wothe urarutaga ri ni ukagerera mwaki-ini Saimo twi mugunda-ini wa Ngai na tareke gwire na Ngai ombaga mundu nigetha arute wira wake na nikio twahonoka anyway temanyi Saimo twahonoka togu ni gukua twahonoka twahonoka togu ni gukua niguo twahonoka ri korwo Ngai ndendaga turute wira ri twahonoka oguo ri mundu agu ni gukua mundu ahonoka ri agu ni gukua tondu mundu ucio ndekire muthingu niguo mundu ucioithie ndagugithie matu-ini tondu ni akihonoka no tondu Ngai endaga tumurutire wira na ikondoka kuo ni ndi wira ndi wira niguo ndi wira niguo ona we Saimo wira ona we Kaburo wira mundu wothe muhonoku wira pastor inyu muranjie njorera mwi wira mwi mugunda-ini wa Ngai na mwe andu me wira ndogu ni kunegena ndogu ni gutetona hanini wi wira itikira wi wira we niguo ndenda kuga atiriri mundu ahonoka ri agu ni gukua no Ngai agatuhe kanya nigetha mundu ucio ri akona gia kurihwo ri agatuhe kanya ga kuhurukanga guku thi nigetha tumurutire wira tugakiona gia kurihwo tondu ni kuri wira twetereire wa kurihwo no Saitani ri atuigagira mitego ndoka ndina uhoro mwega muno muno wa broti dinacio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikonu wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthie kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwira ni ciringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo iria ciothe cibataranagia kwina cio mikawa iria ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana mutegori no uteguke umethi utagwatetie kindu mutegori ndungiteguka umethi uguo nitego mitego ya kihiuko ndika ni wa mitego ya kihiuko mitego ya kihiuko ri ni muti uthecithagio thi uguo ugacoka muno ucio ukagonywo uguo ugacoka koherwo rurigi nigetha mutego ucio ri uhiuke ri no nginya wambe utegie kindu yani ndungitegura uguo he huko ni twategaga huko twigicagi
twamya bagero guna gitate tugekira karogigi tugacoka tuka muti ucio ugakorwo weci yagwatio tumenyaga ati ni gwatitio ni tondu mutego ucio riu kiria ri mutiri wi iguru tukamenya iyo ni ngwatie ona tegutindo kirwo ni ngwatie na ndirariria andu umuthi uguo mitego ni amagwatirie tunaga tumite iguru haiya tunaga iya Kamau wa nyina Ciruri ni agwatirio Njoroge ni agwatirio ni njohi ni agwatirio ni umaraya ni agwatirio ni maundu tondu tunaga tumite tu iguru na kio ndenda kuga atiri haha ithu tugune kwiuria atiriri Saimo nginya kanitha riu theici ndariria andu acirika andu mendete Ngai ni agwatie niguo na kio Ngai andu mire riu haha ni na njuke njerio horo wa mitego no ria Saitani ategaga andu ndiraria andu mundu umite atari kindu ri mundu mwega muno riu na tofesa no nigeria kuiywo ni agwatirio mutago turawona iguru niguo ndiraria andu nginya mekete hiki wa kanitha kumana gina huo na tofesa ri mwiteo kiingira riu kiikore giathirire ni agwatirio turona tumite tu iguru tondu Saitani ri ni amaigire mitego na mitego ri ungiona iguru ri menya gwi kindu kigwatie na ikio tuka kwaria haha tonda kuga atiriri andu ni magwatetio ni Saitani niguo andu ingi ni arute kwi Ngai riu ni agwatie na magwatio kumerege na hau ri no ngiye tumenya atiriri niki gigwikika thutha uyu Saimo arogi no marathi na mbere na kuroga niguo andu kanitha ici ingi no marathi na mbere andu ici kanitha cia devil worshiper no marathi na mbere na kwambararia Ngai wao no riu ri ithuĩ andu a Ngai ri andu aria twendete Ngai ri turi agwatie niguo ndere kuria ati respect ni maundu mariku mekuhana niguo niki gigwikika thutha uyu Simona ni kwenda gukuga haha ni tukwetha ndirarathanire munabii niguo no ndi intercessor andu megukona mauritu maingi muno gukira mauritu maria menamo niguo tondu maundu maya marewanirwo Simo kwi andu manyititwo kiria gigukinyitie hau ni mahoya we kiria gigukinyitie hau kanitha-ini ni mahoya ma kanitha-ini na ni kwenda kwira andu haha na guguthomera Biblia haha Saitani nigetha maundu make ri nigetha akweherie ri Simo amba gukweheria kanitha-ini akamba gukweheria kanitha-ini na mundu akuga ha gutire kanitha ate kanitha ni ngoro ya mundu mau ni maheni niguo thiini ibuku ria Akorintho ri kioke Ngai kiugite atiri na iheo ici ri irutaga wira thiini wa nyumba-ini ya Ngai kiheo kia tumwo kiheo kia unabii kiheo gia kuhonania ici irutagira wira ku thiini wa nyumba ya Ngai no ndungihota kwenja atiriri ati kanitha atiri wina kiheo kiohonania ati Ngai akweheire biacara-ini maheni iheo ici irutagira wira thiini wa nyumba ya Ngai niguo ndungihota kuga atiri Saimo ndina kiheo gia kuringa ciama ati kiheo giki ri ndahereirwo ngikuua thumu ni maheni ndungije ati kiheo giki ndina kiheo ndaherirwo handu rumu ati ndaherirwo handu runji ni maheni kuronia atiriri hindi ciothe twotiga kanitha ri na twarega kanitha ri kwi iheo cia roho mutheru wa Ngai ite kuruta wira thiini wa miturire itu gwi kiheo gia kuhonania gite kuruta wira thiini witu gwi kiheo gia kuringa ciama gite kuruta wira thiini waku kana gwi kindu gite guciarwo na kindu giothe kia guciarwo niki gikaga ni gukua gikuaga giakua niguo tuingira ki mubango-ini wa Saitani niguo mitego-ini ya Saitani na mitego ya Saitani niki ni kuiya kunuha na kuraga niguo he mundu-ini atiriri Jehova Ngai arogocwo kuma thĩ na igũrũ hinya nĩ wake no tina kuonokania mũgambo wa Jehova wateithirie nu waigua mũgambo tanu mwĩnyihĩrie Ngai mũgambo wa Jehova wateithirie nu waigua mũgambo tanu mwĩnyihĩrie Ngai riu ndenda kuga atiriri twoka na mũgambo wa Ngai niguo turania atiriri na tondu wira wa Saitani ni kuiya ri kunoha na kuraga ri niki gigukorwo gigithii na mbere after maundu maya guthii ri Saitani no arambarario andu devil worshiper no mararuta magongona othe aganga no maraganga niki ni guthira tuguthira ni kurio tukurio na Saitani wira wake ni kuiya na kunoha kioke kingikiriga ati arara mata muruthi agicaria mundu wa gutambura ndirariria andu miture ya andu ingi Saitani umuthi gu no kurarama tu iraria ni kurarama waigu andu makio matigathie kanitha niki muruthi kirararama kiretha tu wehere tu uguo gigutambure
tondu saitani kirengagari ni mitego niguo na ungiona mutego wake hiyo koguo no warugama no nginya ngikohe kindu kire wagwatia na ndirario umuthi already ni ugwatetie niguo riu kumege na turabata kumenya atiri no ugwatetio sai muno wega muno kurugamaga na murugamo waku ni he undu mwe njugaga umuthi ri ndimwona kiri ni twekaga maundu maingi moru twi hamwe niguo no ukona atiri umwe ni wona uru mwathi na njira yo mutari inyuothe uguo ona rege muma mitugo-ini miaganu no umweri niwe wanyitwo niguo rucio ri menya niwe saitani ndakamunyitanire muri othe uguo saitani nda anyite nyina wa Kamau anyite nyina wa Chege rucio ri ni nyina wa Njiko kanyitwo na iko ndeku atiri ni kuri mitego ya saitani ahuthagira na kumanagia na hauri akamunyita na kumanagia na hauri akakuraga agakunuha niguo na ndirari andu umuthi uguo ni onuhe andu me mitego-ini ya saitani ni manyitirwo na mitore ya wegethira umuthi sai mukwe mundu urahoya chance ya keri akira mwathani honia ni anyitirwo ni murimu athiete waganu-ini uguo akinyitwo ni murimu kumanagia na hau araga mwathani tiru honia no korwo ni yo yiga na ari kondia gaiga gacira karia na ari ko mwathani ni wandeithitie ndikagere gacira kau na ari korwo Ngai ni ndakuiguite na thamiri yakwa ni yanjirite ngiaga kumiathikira no araria ki already ethiini wa mutego-ini wa mutego mutego ati no Ngai umuteithirie tondu mutego ucio ri no wagwatirie kindu na ndoka gukwariria we ndithe beno mwathani aguteithie muno mitego yothe ya mbito ni saitani mitego yothe ya mirimo gutire mutego gukugwatia thiini wa ritwa ria Jesu mitego yothe ya thu kire guthe saitani agubangite thiini wa mutoro waku ndatangatha gitikuhanika thiini wa ritwa ria Jesu tondu gutire mitego ya thu ona imwe gukugwatia amen Uzamela Thaburi 124. Thaburi 124. Ambĩrĩria mwatu. Haya. Thaburi. Onano ambĩrĩria mũgwanja ngonie. Psalms 124 mũgwanja. Sawa. Mũgwanja. Ithuĩ tuhonokete ta nyoni ihonokete mutego-ini. Ĩgatirĩ ithuĩ niĩ Pastor Sam rĩ honokete ta nyoni ihonokete mutego-ini wa mumitegi tathikiriria saimo ithu turaria haha ri ni kuri na mitego tui tuhonokete mwathani tuhonoketie ate kamutego gakama tiga ni Ngai kamutego gaka ni kangiathirire niguo ni ndina wira andu maratwirorera haha niguo andu tiga ni kuri andu matendaga kwambareria Ngai na njugaga haha ni okuhe mundu menete na twakinya matu-ini na ndimo menete ni mitugo yake ni mundu wetagwo Lazaro twakinya matu-ini no ngamukunya niki wamuria ki Lazaro ri ni aringirwo kiama Lazaro uma mukuo na kio kenge kiugite ari murata no Lazaro ona ariukio ri tumuonaga metha-ini akiria niguo no kumanagia na hau ri ndokire gutwira atiriri hingo arakuite ri kurahanaga atia ni tungimenyaga uhoro wa gikuo tondu kwi andu maringagirwo ciema ni Ngai magakira niguo matitwiraga kwi andu matakona impact either Ngai ni amekeire makiraga oro guo either Ngai ona ngimekira atia andu acio matiambaragagia Ngai saimo umuthi uguo andu ngo maratire makate kanitha ri na nigetha gwitikia andu ingi mahana Lazaro ri saimo andu mangiguaga uru wa kanitha umuthi uguo kanitha kiariririo maririkana kuria Ngai amariukitie maririkana mitego ria Ngai amahaturite kuhitukira tu mahoya andu acio makarahuka kwaririria kanitha na kwaririria Ngai no tondu mahana Lazaro ri umuthi andu makirite uguo metereire kira gikuhanika kihanikite no matingĩarĩrĩria Ngai na iko ndiga ndakinya matu-ini na nĩ ngakuonia harĩa Lazaro agakorwo nĩ ngakuonia Saimo ũkandora toni ngakorwo ngĩcaina ona tũgakorwo tũgĩcaina nĩ tũkamenyana mbũgua ngwĩciria nĩwe tũtakamenya wega biũ rĩu twakinya matu-ini nĩ ngakuonia Lazaro harĩa gaikara no kamũrora wone mũndũ ũcio nĩ ngamũria kĩũria nĩkĩ kĩagiririe wĩre andũ rĩrĩa ũrakuĩte ũrĩa kũrahanaga nĩkĩ kĩagiririe ũhunjie gospel uge no wariukio uge no wariukio kamundu wa komirwo ngoma ri uri wa Dekapoli ri agethire matura mugwanja aringirwo kiama ri agethie matura mugwanja agethie kuga gutie tukomothe itathiete matura-ini thiengana wega wa muona athire kihunjagia no Lazaro tiga ithuĩ tũĩ na andũ kiama kiu kiaringĩkire gutire mundu ũngĩ ũĩ
ndakuga atiriri o mundu ni aritura ngai akuringira kiamari ni kuritura ne wagu ni guthie gutangatha horo wa ngai o ngai agwikira maundu ri ni kuri itura rä wagu nä gå thiä kå hunjia o må ndå nä arä matå ra make marä a ngai amuhete makåhunjia å horo mwega na kå igatä rä ithuä caimå rä nä kå rä mä tego mwathani atå honoketie caimå nä kå rä mä tego må ndå ratå rorera haha inyuä roreria itå må ngä gakinya hau nä kå rä mä tego ngai akå tegå rä te harä o nä kä tokorwo ngä akuire tene we å ngä athirire tene we caitani angä akwanangire tene we må tå waku å ngä athirire tene we rå gama rä u ambä rä ria kwarä rä ria ngai aca tiga gå kira rä ngä tara caro tiga gå ikara na ndå mä ri ä yo thiä itå ra rä u thiä wambä rä kå hunjia ngai thiä wambä rä gwä ka maå ndå ma ngai arä rä ria kiugo kä a ngai thiä na mbere na kå hunjia ngai nä tondå nä kå rä matå nä kå rä mä tego ngai akå rutä te hau kä ndaiga atä hau kä andä akauga atä rä rä atä ithuä tå honokete ta nyoni ä honokete må tego-inä tathikĩria caimo ithuĩ tå honokete ta nyoni yumä te må tego-inä wa må mä tegi na caimo ngä menyaga å guo tareke gå tarä rie ngwä rä nä kä kä giragia andå mambararie ngai nä mwä tä yo nä mwä yambarario kä rä a gä tå maga andå maige kanitha-inä maraiywo mbia nä mwä tä yo nä mwä ono nä mwä yambarario nä gwä tå gä ria we we utanoka kumenya mbeca ri ndwariaga ndariaga ndwanyuaga ndanyuaga utarathukuma ri no aturaga no aturaga ithi twaturaga caimo niguo no ngai ucio ri nginya we ndawa moya mamu wanyu ndwabataraga nguo ngai ucio no aguturagia niguo caimo tathikĩria ari ne wahota kwihumba kakiria riu wahota kwihumba gathuti warä ha ndege wathiä na ngai no ngai wa kå gitä ra gå kinyia tondå ti mbia ciaku igå kinyagia kuga rä u ahunjia nä maratå iya mbeca ahunjia nä maratå iya mbeca niä kä rä a njegå nä kuga ndå makiuga atä rä rä andå nä maranjire wä tä kio andå nä maranjire ngai wakwa kä u nä kä o nona kä rä a njugaga caimo mbeca no nyone ingä no ngai wakwa ndingĩona ũngĩ nĩguo tathikä rä ria må tumia no njiå na nyone å ngä no ngai ndingĩona ũngĩ ciana no njiå na njiarä ingä no ngai wakwa rä ndangĩona ũngĩ na nä kä o oiga nä kä kä ngä ndigä kania na wendo wa ngai nä må tumia nä kå hå ta nä ng'aragu gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte ngai nä kwaga irio nä mbeca aca koguo mbeca itingä tå rute kanitha na kä rä a kä ngä tå rute thä inä wa kanitha rä nä mwä tä o nä mwä mbarario nä mwä iguo nä mwä onanio nä ngoria thå nä mwä tä o kwä yambararia Simon nä itagä tå raga nä ndå wa mbia hendi na kå ite na ndururu na gå gatuka na nä njugaga haha nä ndäaga ngai ngakoma nja na ngai agatigwe ngai å rä a ngai wekä rire toro maitho ngai ndekä rire toro rä rä nĩguo riu ngai ucio kuheaga toro ngai ucio kuheaga ũgima wa mwĩrĩ ngai ucio kuheire rĩera ena hinya wa gũkũhe mbeca na nĩ agũtahatũrĩte kũrĩ mĩtego mĩingĩ nĩguo hau kĩndĩ kaigatia hau kĩndĩ kauga atĩrĩrĩ njaririe mũno na ithuĩ nĩ tũhonokete ũteithio witũ umaga harĩ Jehova o we mũmbi wa igũrũ na ngoja na ithuĩ mothe nĩ atũhonoketie rĩu ithuĩ ũteithio witũ ũcio wa mbeca rĩ umaga kwĩ Jehova ũrĩa mũtũra muoyo nĩguo ithuĩ nĩ tũhonokete yani Daudi arĩ haha atĩrĩ ena ũira wa ngai atĩ ngĩkũ ngai nĩ ahonokete ma kuma kũrarĩra niĩ ngai ũcio ndĩna ũira wake niĩ ngai nĩ ahonoketie kuma kũrĩ mĩrimũ akahonokia kuma kũrĩ mĩrimũ niĩ ngai ũcio rĩ ndĩna ũira wake Simon hĩndĩ ciothe tũngĩenda ngai gũkĩra indo cia gũkũ thĩ nĩguo ndĩrenda kuga ona hunjia mũranjĩrore haha ti kũmũtetera no tũngĩenda ngai gũkĩra indo ciothe ngai no arĩtwĩkaga tondũ ngai nĩ oĩ kĩrĩa ithuĩ tũrĩrĩaga ngai nĩ oĩ kĩrĩa tũrĩnyuaga kĩu kĩa ngai kiugĩte atĩrĩrĩ Daudi ariga atĩrĩrĩ ndarĩ mũnini rĩu ndĩ mũkũrũ ndirĩ ndona mũndũ wĩhokete ngai amũtiganĩirie ona kana mbeũ yake ĩkahoya nĩ he kĩama kĩmwe ngai aningire hingo ndĩ mũhunjia ũguo rĩ tũkararĩra niĩ na mũtumia wakwa na nĩ ndirikana rũciũ twararĩire Friday mũthenya ũyũ ũngĩ hwainĩ rĩ ngĩona magana maya merĩ ndona magana merĩ rĩ ngĩra mũtumia wakwa rĩu magana maya merĩ tũgũtiga igana rĩa kũhotha rũciũ tũkũrĩa ngima na matumbo tũgĩthiĩ mũkawa-inĩ tũgĩtia ngima na matumbo tũkĩrĩa ona andũ meciragia nĩ wendo no nĩ mbeca ingĩ tũtarĩ tũkĩrĩanĩra no andũ meciragia nĩ wendo no twarĩire hau kĩroko rĩ gwakĩa rĩ ngĩra mwathani ndatiga igana na ngĩmwĩra mwathani ndathiĩ gũcambithia
ndathi kuga we kiroko ngimona ngai ndathi gucambithia riu na ndathi kanitha-ini ni rita rĩa mbere guthii kanitha itena taithi umuthi ni muthenya wa kwambere guthii kanitha itena taithi nawe kiugo gĩaku nĩ kĩama ndũngĩnjĩtia kĩrĩa ũtahete na nĩguo kwĩra mũndũ ũratũrora ngai ndagwĩtagia kĩrĩa atakũhete ngai agwĩtagia kĩrĩa akũhete no ndangĩgwĩtia kĩrĩa atakũhete rĩu ndangĩnjĩtia ngari ndĩ nayo ndangĩnjĩtia ndege ngai nĩoĩ ndirĩ ndege na nĩkĩaretia mũndũ wĩtagwo Ibrahimu Isaac tondũ nĩoĩ nĩamũhete no ndangĩamwĩtirie kairĩtu tondũ nĩoĩ ndamuhete na nikumugeria mugeragia ona ngai no agwitie kiugo gikugeria tondu one tondu gutie kiru kegu no gukoge kinene gukira ngai ndenda kuga atiriri kiroko kiu ri ndagwithikire atiriri horia thimo yaku ngwire horo wa ngai ngigwithika horia ni he undu ngai akoragwo ngai ngigwithika kwende ngeiragia kuma na ngoro-ini citu horia thimo yaku ngihoria thimo yakwa ngicoka ngigua thiwe thambe akia thimo yaku ndakia thimo yaku ndakuria na mbeca nyingi ciuma ku ndukorie kuria ciuma no ngai ni athana niguo ugitumirwo ni mundu ngai agira ngai umuthi mawe wahonoka ciarera tiga weka gwenda kugatire no kuni gutukoretwo tutwaranite na ngai tondu seimo tungiaririe nawe ri tungigwithia ngoro nawe ri ndingĩigua hinya wa gũgwĩtia kĩndũ tondũ nĩ tumiranĩtie ngoro nawe kiugo kĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 3:20 kiugo kĩngĩ kiugĩte atĩ ngai nĩ na hinya wa gũtũhe kĩrĩa tũmũhoete na kĩrĩa tũtamũhoete koguo ngai nĩoĩ ndatũheaga tondũ twamũhoyaga atũheaga na agatũkirĩrĩria kĩrĩa tũmũhoete na kĩrĩa tũtekũmũhoete no nĩ tondũ wa Saitani gũtuonithia ũguo tareke gũtarĩria nĩ ndarĩkia nĩ ngũka kũaria maũndũ matandatũ tugiuka Saturday no ĩngĩ marĩa Saitani endaga kumanagia na kũrĩ ithuĩ maũndũ matandatũ marĩa Saitani endaga kumanagia na ithuĩ maũndũ matandatũ marĩa Saitani endaga kumanagia na ithuĩ Saitani atwĩriragĩria mũno ũrĩa mũndũ eriragĩria mũtumia amũhikie ũguo nĩguo Saitani nake atwĩriragĩria nĩgetha ahote gũtũruta wega-inĩ wa Ngai na nĩgetha tũhote kũmwathĩkĩra ta thomera rĩrĩ ndĩkie neno tu 2 Timothy 2:26 2 Timothy igire 26 nĩ ũkinyĩte ho korwo nĩ ũkinyĩte ho no thome yaku nĩ ndamĩona na atĩ mũtuĩke a gwĩcokera Second Timothy 2:26 2:26 etigo na atĩ mũtuĩke a gwĩcokera na meteithũkie mũtego-inĩ wa mũcukani matuĩke a gwĩcokera na meteithũkie mũtego-inĩ wa Saitani wa mũcukani ũrĩa ũmanyitĩte mĩgwate nĩguo mekage ũrĩa mekwenda tondũ nĩ kũrĩ mũtego wa Saitani ũrĩa ndũnyitĩte andũ Saimo na kũrĩ kĩndũ Saitani atendaga rĩ nĩ andũ mambĩrĩrie gwĩcokera tauge gĩtũmi kĩa ũhonoke-rĩ nĩ kwambia wambĩrĩrie gwĩcokera ũkĩambia kuona atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa matarĩ ahonoku nĩ makahĩa niĩ ndiagĩrĩirwo gũikara mũtũrĩre-inĩ ũyũ njagĩrĩirwo gũikara na mũtũrĩre wa ũthingu nĩ tondũ gũkũ thĩ ndigũtũra mũno na angĩkorwo nĩ ngũtũra mũno-rĩ tondũ niĩ ndirakua rĩu kĩrĩa ngwĩka-rĩ nĩ ngwenda gũtũra na mũtũrĩre wa ũthingu ũkĩambia gwĩcokera na kumanagia na hau-rĩ ũngĩhota gwĩteithũra mũtego-inĩ wa Saitani tondũ mũtego wa Saitani-rĩ nĩ mũndũ wothe akaga gwĩcokera na mũndũ wothe akahĩa na mũndũ wothe-rĩ agatũra jehanamu heaga ũcio nĩguo mũtego wa Saitani na ndĩrarĩria andũ ũmũthĩ ũguo Saimo nĩ kũrĩ mĩtego ya ũkombo Saitani amanyitire mũndũ nĩ ngombo ya njohi tondũ ti kuo ndanyuaga njohi mũno ona andũ arĩa me haha tokorwo ndũnyuĩte kũngĩra we ũrathondeka ndũnyuĩte no nĩ ndecokagĩra na nĩ njugaga atĩrĩrĩ no na andũ aya othe nginya makoragwo irabu-inĩ nginya agũrũki arĩa wonaga na gũkũ makĩrogota takataka kwĩ mathaa Saimo andũ acio matakoragwo marĩ agũrũki kwĩ rĩmwe meiguaga nĩ njugaga twĩ ba ithuĩ nĩ twanyuaga na tũkarĩra mũno twĩ ba ona tau December 10 tũigaga atĩrĩ Ngai mwathani tũiguĩre tha tondũ ndararaga kĩrabu rĩu twĩ hau twĩna mũndũ ũngĩ ndikũmũgeta haha rĩtwa rĩ ona rĩu ndĩmakoraga hau rĩ ngĩhĩtũka hau ũrĩa twanyuaga nao hau tondũ matirĩ mahota gwĩteithũka
mitego ya saitani mitego ya njohire matiri mahota gweteithura ho na marabatara andu taithie tu ni mitego nigetha tuhote ru tumahoere maume thiini wa mitego ini yo niguo umuthi nyoni ngimenya ati ure ni mutego ri Saimo ndingithie ho ona ne twatega nyoni tuihie ni wona kanyoni tekarathi uguo kau Ngai mathamiria yako mega kera woi kai ukora kombo gakora kombo kite uguo gagathie uguo niguo Ngai atoherie mitego ini yo ndira ku atiriri kwi andu muthi me ngombo ginya ya betting tondu saitani amenyete mundu no atonge mundu no one mbeca no kiria gwika ngureheka mutego tuka betting ari thukomaga mbeca yake asitwarite betting ni niguo riu mundu cio ri kumanagia na hau ri miaka no irathie ukuru no uraingira agicoka guka kumenya ri ni ategirwo niguo Saimo ndirariria umuthi uguo andu matarecokera niguo me mitego-ini me ngombo ya maundu tondu saitani mubango wake endaga tu tutule twi ngombo niguo tutule twikage tu uria saitani arenda no uria turenda no ithio tuguno ko twi ngombo cia Ngai ithio tuguno gwika uria Ngai arenda ti uria ithio turenda tondu ithio ri ni turi na mwene ithio niguo Saimo tau umuthi mwana waku ri toni ndi muciari na we muciari ri niguo na ndia kunendera toguka ndwaso guthakanani gwira ku atiriri mwana waku angiambie guthi na mithire ria ona etare miega ri ungiigua te we uru na ikio ngiye tumaga tuciare nigetha tuigue ruo ria ciana citu ciehigia ri cia gutwathikira ri uguo niguo Ngai aiguaga tondu Ngai endaga ithuĩ twathike no Saimo atiriri kĩrĩa gĩothe ũhandaga nĩ ũkagetha we ndũngĩaga gwathĩkĩra Ngai ciana igagwathĩkĩra ndũngĩaga kũhe Ngai kana kũmũcokeria ngatho Ngai nake agatũma ciana ciaku ikũhe maheni akĩenda kũgetha kĩ tuĩka mwega nĩguo naguo mũtũrĩre waku rĩ naguo rĩ ũtũre umagwo thutha nĩ wega ũmũthĩ ũngĩenda gũikara nduma-inĩ rĩ ũkũikara nduma-inĩ nginya rĩrĩa ũkenda kuma nduma-inĩ ĩyo na nĩkĩo Ngai nĩatũheaga hinya wa gũthura maũndũ no ũmũthĩ ũguo andũ aingĩ rĩ me ũkombo-inĩ na nĩ maingĩrire ũkombo-inĩ no matirĩ kahinda ga gwĩcokera nĩkĩ gĩtũmĩte niĩ ngorwo njue nĩkĩ gĩtũmaga nyue njohi nĩkĩ gĩtũmaga niĩ ndahikania kĩhiko gĩakwa nĩ gũthira gĩthiraga nĩkĩ gĩtũmaga niĩ ndahikĩtie atumia na makĩũraga nĩkĩ gĩtũmaga niĩ hikĩte mĩciĩ ĩtano ĩkĩũraga yani saitani ndatũheaga kahinda ga gwĩcokera maticokagĩra tondũ maũndũ mothe woguo nĩ kũmarora na maitho ma Ngai maũndũ maya ti ma kawaida ngirathi ĩno Saimo ndĩngĩrehe haha ibuku rĩrĩ tingĩrehe haha Saimo Pastor Sam ndanerehe haha nĩ kũrĩ hinya ũrĩa wandehe na wakawanjiga haha na andũ aingĩ saitani ndetũmaga mecokere niĩ mũtũro wakwa ũthiaga ũũ nĩkĩ niĩ nĩkĩ gĩtũmaga ndandĩkwo ngabutwo tondũ saitani endaga ũtũre wĩ ngombo ũguo na wage gwĩcokera na nĩkĩo tũkire kwaria haha mĩtego ĩrĩa saitani ahũthagĩra kũnyita mĩtũrĩre itũ nĩgetha angĩkorwo thĩinĩ wa mũtego ũcio rĩ we ũhote rĩu kumanagia na hau rĩ ũhote kuma thĩinĩ wa mũtego-inĩ ũcio Saimo tau ndiahonokire rĩ niĩ ingĩrĩ mũtego-inĩ ona nĩ ingĩkuĩte tondũ saitani mũbango wake rĩ warĩ anyite anyũnũhe na acoke anjũrage na nĩkuo ndoka gũkwĩra haha tiga gwĩtĩkĩra tu gũikara mũtego-inĩ ũcio rĩngĩ tiga gũthikĩrĩria andũ Saimo tiga andũ aingĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ kwaga gwĩcokera na Ngai nĩakũheaga kahinda ga gwĩcokera o mũndũ Ngai nĩamũheaga kanya ga gwĩcokera agakũhe kahinda ga gwĩcokera ta wĩcokere rĩu we tambie kwĩona rĩu tambie kuona family yaku tambie kuona mũtũro waku we ndũmbĩtwo nĩgetha ũgiĩke aca we wĩ mũndũ wa bata no saitani tu akũnyitire agĩgũikia mũtego-inĩ rĩu agũtũre wĩ ngombo na mũico rĩ biacara ĩrĩa arenda kũruta nawe rĩ nĩ akũrage tiga gwĩtĩkĩra kũnyitwo nĩ mũtego ũcio rĩngĩ rĩu tua matua rĩu makwehera mũtego-inĩ ũcio ĩra mwathani agũteithie o toguo Daudi araiga thĩinĩ wa Psalms 141:8 atĩ we mwenyewe arĩrĩire Ngai na Ngai akĩmũteithia kuma mĩtego-inĩ yake ona wambĩrĩrie kũrĩra Ngai mwathani uga nĩ ndehera mĩtego-inĩ ĩno ya njohi nĩ ndehera mĩtego-inĩ ya ũici ũmũthĩ Saimo nĩ andũ igana tũrarĩria haha mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ aiya mama nĩ mũicire nĩ aratũrorera haha na tũraga iyaga mama na nĩ aramenya nginya hwaĩ ũyũ auma kũiya na Ngai tu amũhonokia tu kũrĩ mũtego ũcio no nake arona ũrĩa mũcori nĩguo ĩĩ niĩ manjũĩ gũthaka ndiru ĩyo mama ndĩmĩthakanagia thiĩ ndona kama ithe ndona nĩ amandirwo rĩu no kĩmũtego nĩ saitani ũramũenjoy nĩgetha kumanagia na hau rĩ mũtego ũrĩa rĩ ũkahiũka ũguo rĩ tũkamũigua na gũkũ cete mocarĩ mbere ya kinyĩte hau nyitĩtwo nĩ mũtego ũcio rĩ
mwathani ta makanera kwariria nikio mandumire haha nigetha mama mwathani agukiriririe agakonokia mutego-ini ucio ma nigetha mama kumanagia na hauri akurute mutego-ini ucio ma nigetha utuike ngombo yake utige gutuika wi ngombo ya maundu macio mwathani arenda gukuhuthira mwathani arenda kuhuthira kihiko giaku mwathani arenda kuhuthira muturire waku mwathani arenda kuhuthira ciana ciaku ngai ena bata nawe ngai ndarikitie nawe shaitani atana kunina ri hugukira ngai wicokere abiria kuona tu endo wa ngai thiini wa mutura waku ona uria ngai akwendete ona uria ngai agwiciragia simo ndirire mundu ngitwanyua nake na haha kirabu-ini ka Markis twakagerio ginya njiko ne jaki Seitani watanyitaga andu na mitego twakagerio gutukire njiko twote tukinyua njohi tukakagerio kamwaki ndiri customer service niguo mbugua raiga matwaheagwo service icio ciothe nigetha tuhote kunyua mbeca citu tuhote guthira kiroko ria ringi ri twacoka ningi kuhoya na fare ni twakiirio kamwaki mbeca citu ni ithirire ni tunyitirwo na mutego wa njohi miaka ni thire ni twaregire gwaka niguo aciari ni ngwiraga ni ndaririkanaga cucu ndanyua ndani na mbeca niguo ndaririkanaga cucu ngarira andu maciare kuria nditwo uikaiga itho mangai mbeca icio ndanyua ringia kuria cucu boss ikunia nanja ikunia uira cucu itu aranyua ndubia na niguo gukuheiria hiki mbeca niguo gukunie ngarira riu to ni ndacoka nomo tondu mwathani ni ahekaida ga gwicokera he mundu kuigua topic ino na ho mutheru wa ngai ambirie gukwariria wicokere mwako no wathira ngai ni akugitirite muno ngai ni akuhithite kwina mitego rari mingi muno miaka ino magie tune kaida gucokeria ngai ngatho tikura tutangira kuire asa ngai no kurera kurutie kimutego-ini kiu gia gikuo mama cokera ngai ambirie gwicokera ona tuwega wa ngai ona tuwendo wa ngai thiini wa mutwe waku ona ikiro ngai agukinyitie wena kaida ga kwira ngai ni agirire wena kaida ga gucokerera ngai wena kaida ga kwira mwathani ni kwira gugutungata hamwe na indo ciakwa hamwe na mutwe wakwa we ni we mwene nie no tangicokera uguo seimo gukura bado we ngombo ya mucukani Thaburi 91 itha tuthomera tu ya muico sawa ndiramenya mathaa ni mathiete no riu reke tuigue tu nigetha tukahota kuingira topic iyo wega ndauga atiriri Thaburi 91 ithatu ti itheru ni eguguteithura tithero ngai ni eguguteithura gikerengeini kia mutegi gikerengeini kiu kia mutegi gitenge kiu gia shaitani ona kuma murimo-ini uria muru wa kuraga tiga ona kuma mirimo-ini iria miuru ya kuraga tondu ni kuri mirimo ya kuraga shaitani kire aikagia ni mirimo ya guturaga ni kuri iterenge shaitani tu atutegaga nacio nigetha turehere mirimo ya guturaga kindu kia mbere wihia ni murimo wa kuraga na ngai ugitikia ngai ni eguguteithura kuma kuri murimo ucio akuraga murimo ucio wa wihia tondu musara wa mehia ri ni gikuo no ngikaira ngai witikie ngai murimo ucio tu agukuraga ri iyo njohi ucio maraya hati andu angi ukuroretie no ucio ni murimo wa gukuraga no ngitikia ngai ni eguguteithura kuma murimo-ini ucio wa gukuraga ngai murathime thank you muno Pastor Sam ngondo tuhoere na ni ukumahe namba ya thimu kimaheaga direction ya kanitha uria ni undu wa nginya hindi yo twa tariki 25 na mundu uri ukenda guka service na maundu macio mangi mothe ngai amurathime muno erori itu ni gutwirorera na ni njui topic iyo ni atuika kirathimo kuri mundu wothe wa mirorera asanti namba yako ya thimu ni 0727 397 608 jokera ringi namba yako ya thimu ni 0727 397 608 hujagi na kanitha wa CCI niguo Christian Church International tukoragwo haria kwa mai umete na town ukuingira gari namba 39 ikuingira handu hetagwo kwa maji ri ugikura hau kianda he handu hetagwo kwa maji police post twikianda wa kwa maji police post ni ukona kibao giakwa kinene kina mbica yakwa ungiingira rungu wakio ri ni gukora kanitha wi hau munene muno wa ngorofa wa mahiga ngai atumire twoke kigongona gitanetio na ritwa riake through platform ino ya Saimo K na ugioka kuu ni ukongora na ni guthoma hamwe na ithu that's dino niguo turahinga deliverance that's dino tukona muthenya wa deliverance that's the way wohetwo ni maundu uraigwa maundu magukinyite muico uraigwa mawigitire ngai-ini wikio ho-ini kwina maundu marakugia uka muthenya wa Thursday na uke witikitie ngai
ate mwathani ni gutegura kuma giterenge-ini kiu gia kunyitira ingi ni giterenge kia njohi giterenge kia fangi giterenge gia ikeno cia thi ukawitikitie ati Ngai ni egukuruta muthenya ucio wa Thursday Friday no iyo ni tukona mahoya ma warfare prayers maria tuhoyaga itha rimwe na kenda twambagaria kuma thaa 2 cia kiroko nginya thaa 7 hindi ciothe kanitha gwitu tutihingaga murango kuma kiroko mathaa 24 kanitha witu korwo muhingure mahoya koguo ngigua no wende guka kuhoya hamwe na ithuĩ ni uguka muthenya ucio na ni ukuhoya hindi ciothe Ngai amurathime na ni tumwendete muno oguo iga ngigua no gutuhe indo cia kuheana ta mutu nguo iratu kira giothe utahuthagira na kira giothe urahuthira no utuhe na Ngai ni gukurathima nigetha na ithuĩ tuhote kuhe andu aria marabatara ringi ni karamu ringi ni mabuku ni tuteithanagia tondu mwathani ni atutuite kirathimo. Amen. Amen. Asante sana kumahoera tuhoe twitikie Jesu ni twagutia muno we Ngai witu we mwathani utowe we Ngai owe mwathani kira tugatuika na kira muthamaki tubatie gutuika ndengu Ngai ni tondu andu maratwirorera ndirarigia andu muthamaki na ndirahoera andu meiterenge-ini kwi mundu mwathani uraregeria kuma njohi-ini kwi mundu muthamaki urageria kuma umara-ini kwi mundu mwathani urageria kuma wici-ini na ni aremetwo riu ndoka na kiugo giaku tondu kiugo giaku mwathani ni nyundo kiugo giaku mwathani giakaga hindi ria twaria mwathani ri twatangatha kiugo kiu giaku mwathani ri kihinge icio iterenge ciothe mitego yo andu aku makoretwo manyitite nayo mitego ya kihiuko wabu ucio Ngai ni tweherithania andu aho kunaguo thiini wa ritwa ria Jesu ni rĩngĩ Ngai ni tondu wa mweri uyu ni twitithania na kirathimo giaku na twatangatha mweri uyu mwathani mitego yothe Shaitani abangite muthamaki ndikuhanika kuri ithuĩ thiini wa ritwa ria Jesu kire gothe kiraharirio ni thu muthamaki ni twagithukangia thiini wa ritwa ria Jesu twatangatha hinya waku no hotani waku na ndagikeno muthamaki twakanja mitego yothe ya Shaitani kire gothe gikubangitwo ni thu kire gothe gikubangitwo ni arogi kire gothe gikubangitwo ni andu a uiru twatangatha muthamaki gitikuhanika kuri ithuĩ thiini wa ritwa ria Jesu twatangatha ciana citu muthamaki ni ikurugama ihiko citu muthamaki ni ikurugama kanitha ni ikurugama thiini wa ritwa ria Jesu twehererie migui yothe na mibango yothe ya thu na twatangatha agenda ciothe cia Shaitani ni twacithukangia na undu wa mwaki wa Roho Mutheru wa Ngai na ndagikeno muthamaki ndarekeria hinya waku thiini wa miture ya andu aku ndatangatha muthamaki andu aku magithie thiguku gutire mitego yago gutire mitego ya thu muthamaki kumagwatia thiini wa ritwa ria Jesu ni twamarigiciria na undu wa mwaki wa Roho Mutheru wa Ngai ndandikire muthamaki mundu wothe ranjindorera aria muthamaki meguthii na mbere na kunjendorera ndatangatha miture ya mwathani moko-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu ithuĩ tũtikume icicio-inĩ ciago ithuĩ mwathani tũtikume icicio-inĩ cioragũri nĩ twahitha family citũ nĩ twahitha mĩtũrĩre itũ na ũndũ wa mwaki wa Roho Mutheru wa Ngai na rĩu mwathani ambĩrĩrie kũruta wĩra thĩinĩ wa family citũ ambĩrĩrie kũruta wĩra mwathani thĩinĩ wa makanitha-inĩ maitũ ambĩrĩrie kũruta wĩra Ngai thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twaregana njĩra ciothe cia Shaitani na twatangatha ndithemba ĩno mwathani nĩ twaregana mĩtino yothe ya bara mĩtego ĩrĩa yothe Shaitani aigaga thĩinĩ wa mabarabara maitũ nĩgetha ngari igwe nigetha andu makue iyo mitego muthamaki ni twamieheria na undu wa mwaki wa Roho Mutheru wa Ngai ni twakaba barabara citu na undu wa mwaki wa Roho Mutheru wa Ngai na twatangatha kuma ndagikeno hinya uria Kristo atumire kuma kuria kuo ucio niguo twaria thiini wa barabara citu thiini wa ritwa ria Jesu we Shaitani ni twagutangathira riu ni uguconoka ni tondu family citu gutigũkuo riu Shaitani ni uguconoka ni tondu athuri aitu ni mekuhonoka riu Shaitani ni uguconoka ni tondu atumia aitu ni meguconoka thiini wa ritwa ria Jesu ndiratangatha mitego yothe ya mirimu ni twamieheria thiini wa miturire itu mitego yothe ya cancer mitego yothe ya HIV mitego yothe ya sukari mitego yothe ya pressure ni twaria koma kwayo thiini wa ritwa ria Jesu na ndagikeno Ngai twatangatha muoyo thiini wa miturire itu twatangatha muoyo thiini wa ciana citu twatangatha muoyo thiini wa ihiko citu thiini wa ritwa ria Jesu we mwathani kiugo giaku kiugite wewe murothi wa Juda
leu Kristo rurumira family cito mwathani rara mareu ne tondu wa mitorire itu rimarobo yanderebo yanda babo rikenterebo yanda babosia ropare bazete biganda mwathani mundu ucio urajindorera mwathani ni ararira ne tondu wa muturo wake Ngai ugiragia maithori thiini wa ibuku ria Luka 1:11 mwathani kwina mutumia uria wathiite guthika mwana wake wa mumwe na mwana muthuri wake ni akuite no Kristo ria wacemanirie nake muthamaki ukihutia ithanduku riu na andu aria othe makuite makirugama uguo niguo ndarugamia gikuo riu thiini wa family yo uguo niguo ndarugamia gikuo riu thiini wa bũrũri witũ wa Kenya ndarugamia gikuo riu thiini wa family citũ thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ ndatangira gikuo kirugame ndatangira mwana ũcio ndegũthikwo kĩhiko gĩkĩ gĩtigũthira Dithemba ĩno family ndĩgũthira Dithemba ĩno thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndaria muoyo thiini wa mĩtũrĩre ya andũ aku na kuma ndagĩka ĩno Ngai nĩ tondũ nĩ ũhete hinya na wathani ndaria muoyo mwathani thiini wa mĩtũrĩre ya andũ aku harĩa mũthamaki megũtuĩrĩirwo gĩkuo thiini wa thigũkũ ĩno nĩ ndatarũranga karenda icio ciothe cia uchawi karenda icio ciothe cia devil worshiper karenda ciothe cia ganga karenda ciothe cia Illuminati nĩ twacitarũranga na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai hĩndĩ mothe nĩ ndaria karenda yaku rĩu thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aku ndatangatha family ndĩgũthikana rĩngĩ aya mũthamaki matigũthikana rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndaria muoyo nĩ ndaria mĩtũrĩre yaho muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kiugo gĩaku nĩ muoyo hĩndĩ ĩrĩa kiugo gĩaku mwathani kĩaria gĩtũheaga mwĩhoko gĩtũheaga ũcamba na rĩu mwathani tondũ kiugo gĩaku nĩ ndakekeria rĩera-inĩ reke kiugo gĩaku mwathani kĩrute wĩra reke kiugo gĩaku Ngai kĩohore reke kiugo gĩaku Ngai gĩkũũre reke kiugo gĩaku Ngai kĩhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ weka ũguo rĩu ti gũgwatha no nĩ tondũ mwathani ithuĩ twĩ ciana thĩinĩ wa ũthamaki waku na rĩu ũthamaki waku mwathani rĩu naguo ũraria ũthamaki wothe wa nduma nĩ twagũithia thĩ ũthamaki wothe wa uganga nĩ twagũithia thĩ ũthamaki wothe wa Saitani nĩ twagũithia thĩ ĩndĩ ũthamaki waku mũthamaki nĩguo wathiĩ na mbere na kwaria rĩu nĩ gũthiĩ na mbere tene na tene honokia mũthuri ũyũ honokia mwanake ũyũ harĩ mĩtego ĩrĩa yothe mũthamaki mũgwatĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa magwatĩtio nĩ mĩrimũ nĩ twatangatha mĩrimũ ĩyo yothe yũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa magwatĩtio nĩ njohi nĩ twatangatha mĩtego ĩyo ya njohi yũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa magwatĩtio nĩ ũtharia twatangatha mĩtego ĩyo ya ũtharia yũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ watũhonia nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ ũguo weka nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ watũhonokia nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ watũhe rwĩmbo rwerũ nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ watũheana thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ thĩinĩ wa family citũ mũthamaki nĩ watũhe thayũ rĩu nĩ gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa maitho maku nĩ twakũũrĩra we nĩ twagũkenera mũno mwathani tiganĩre ithuĩ mwathani tũngĩrĩ ũkiri-inĩ tiga nĩwe mwathani ũtũhonoketie ona tũngĩrĩ gũthira nĩ wĩkĩrĩte rwĩmbo rwerũ Ngai thĩinĩ wa tũnua twitũ mwathani ũtũhotanĩire mwaka mũgima Ngai nĩ tũrĩ na ngatho mwaka mũgima mwathani nĩ tũrĩ na wega waku nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ Ngai nĩ ũtũtugĩte mwathani nĩ ũtũhonoketie kwĩ mĩrimũ ũtũhonoketie gwĩ gĩkuũ ũtũhonoketie gwĩ thũ nĩ ũhithĩte mĩtũrĩre itũ Ngai nĩ twakũinamĩrĩra mũno nĩ twagũtĩĩa we mwene muoyo nĩ twakũinamĩrĩra mũno Ngai nĩ twaiga nĩ wega mwathani nĩ twaiga we gũtirĩ Ngai ũhana tawe nĩ twakwenda mũno Jesũ thiĩ na mbere mũthamaki na gũthamaka thĩinĩ wa maroho maitũ meciria-inĩ maitũ mĩtũrĩre itũ mwathani nĩ twakũhe kanya gaka nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa platform ĩno ya Saimo mũthamaki nĩ ndamũrathima nĩ ndarathima aruti ake a wĩra ũndũ wothe Ngai marĩkaga thĩinĩ wa studio ĩno reke rĩtwa rĩaku mũthamaki rĩgatĩo nĩ ndamũkaba na ũndũ wa mwaki wa mũtheru wa Ngai ndakaba family yake na ũndũ wa rũirigo rwa mwaki wa mũtheru wa Ngai ndaregana maroho mothe mari faith na mĩguĩ yothe ya thũ nĩ twamiunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ studio ĩno Ngai nĩ ndamĩrathima nĩ tondũ nĩ tuĩkĩte kĩrathimo mũthamaki nĩ kinyagĩra andũ aingĩ yanahonia family cia andũ aingĩ mwathani Saimo angĩgera gũkaĩra Ngai ena mabataro mũthamaki ũkamũigua nĩ tondũ nĩ mũhũthĩrĩte ta coro rĩu mwathani amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ nĩ wamũhitha mwathani rĩu nĩ ndamũrathima ndarathima wĩra wa moko make ndarathima aruti ake a wĩra ndarathima ciana ciake na ndatangatha mũthamaki mathiĩ na mbere na kuongerereka nĩ tondũ ũcio nĩguo wendi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ weka ũguo rĩu na gũthiĩ na mbere ndarathima mwĩroreri witũ na rĩrĩa megũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera mũndũ wothe Ngai ũrĩkaragĩra thĩinĩ wa itĩ ici mũthamaki ũretwo nĩ hinya mũthamaki ũkamũhe hinya arakinyĩte mũico mũthamaki ũkamũhingũrĩra mũrango ũkamwekemberia kĩngĩ kĩerũ rĩu gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Amen.
Wow, thank you so much Pastor Sam. Ndio wa muthenya wa muthi na nginya ni ndio wa gutuhoera. May God bless you so much na Ngai arokuririkana na akugitire na gukave na grace yake ikoragwo hamwe nawe. Nitubwendete muno erori itu tukuga mugene ihinda riega muthenya wa muthi na kama kawaida ngwiciria tukacemania hindi ingi muthenya wa Saturday. Asanteni sana. God bless you so much. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti de nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ĩrĩa main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara ĩyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. We Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyete broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungenda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungenda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguciha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucie wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria broti ici ciina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwikaribu sana hurana beo ya thimu 0724 33 3313 karibuni sana.